kĩama. Ngai wakwa ndagũthaitha ũningĩre kĩama. Kĩama kĩama kĩama. Kĩu nĩ kĩama. Ngai wakwa ndagũthaitha ũningĩre kĩama. Kĩama kĩama tuine. Kĩu nĩ kĩama. Ngai wakwa ndagũthaitha ũningĩre kĩama. Wewe. Ni kiama. Mũriũ kuona mathĩna nayo acoka na thutha. Kĩrĩgĩrĩro gĩaku karĩkĩiria na ũkĩ. Gũtirĩ na ũkĩ. Gũtirĩ na ũkĩ. Kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra. Gũtirĩ na ũkĩ. Gũtirĩ na ũkĩ. Kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra. Kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene. Hallelujah. Mũthuri ũkuona mathĩna na ũgacoka na thutha. Ĩka wereirwo iria. Mũtumia ũkuona mathĩna na ũgacoka na thutha. Ona mwanake mũirĩtu ũkona mathĩna magakũingĩhĩra ũgacoka na thutha. Ngũrie kĩũria, kaĩ kĩrĩgĩrĩro gĩaku karĩ kĩa iria? Na ũkĩ. Kaĩ kĩrĩgĩrĩro gĩaku karĩ kĩa iria na ũkĩ? No nĩ atĩrĩrĩ, akorwo ndũrĩ iria na rũkĩ, wĩrĩgĩrĩire Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũgũteithĩtie wiki ng'ima ya Ngai ĩgakũmenyerera. Nĩ ithuĩ aya nĩ tuoka, Mwathani nĩ atũmenyerera wiki ng'ima kuma tũrĩganĩte haha ma. Ngai witũ nĩ atũmenyerera, tũgathiĩ na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ, tũgakuo nĩ kibikibi, tũgathiĩ na maithikiri, tũgathiĩ na magũrũ, na Ngai witũ agatũmenyerera. Na rĩu nĩ ithuĩ aya tũragoca watheru, nĩ ithuĩ aya tũrakumia rĩtwa rĩake, nĩ ithuĩ aya tuoka haha kũmwĩra nĩ agĩrĩire. O hamwe nawe mwĩroreri wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩ, Ngai ũkũnyita ũgeni kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ, kwĩ namba ya 21182 ũkorwo ũkĩmenyithia mwena ũrĩa ũrĩ, kũrĩa Kameme TV Kenya, kũrĩa Kameme TV Kenya, kũrĩa Facebook twĩ live, kũrĩa page ya Martin Janet, kũu ũguo guothe twĩ live, na wandĩke comment yaku kũu ũguo ũkorwo ũgĩtũmenyithia mwena ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nginya ciĩhande thaa mũgwanja. Niĩ ngetwo Martin wa Janet, na tuoka haha twĩharĩrĩrie gũthathaiya Ngai, kũmũhe mũgate wake na kũmwĩra nĩ agĩrĩire kũmũnengera ũgoci, tondũ Ngai nĩ aigire niĩ ndamũnengera indo ciothe, ona ndamũnengera thĩ yothe, nĩ ndamũnengera mbeca, nĩ ndamũnengera makari, nĩ ndamũnengera manyũmba manene, nĩ ndamũnengera wĩra, no kĩrĩa niĩ ndaremwo, No kwĩgoca. kĩrĩa niĩ ndaremwo, niĩ ndĩ Ngai. O kwĩgoca. Na nĩkĩo tũramũnengera mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngamenya onawe mwĩrori wa Kameme TV wĩ hau ũguo, tũgoce hamwe nginya ciĩhande harĩa thaa mũgwanja. Na ngakena mũno nĩ kuona andũ arĩa maingĩra thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno nĩ aingĩ mũno, na message ciaingĩha na njĩra nene mũno. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Ndacoka nderwo Martin wa Janet, macambĩki maitũ mothe ma Kameme TV manengererie mbeca bari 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 bari, o mũndũ mũnengere mbia, o mũndũ mũnengere mbeca, o mũndũ mũnengere mbeca, o mũndũ mũnengere mbeca. Nake mũndũ ũrĩa ũkwamũkĩra mbeca nĩ ũrĩa ũkũndũmĩra ciringi 99 kwĩ paybill number ĩno. Mũndũ ũrĩa ũkwamũkĩra mbeca nĩ ũyũ ũgũtũma ciringi 99 gwĩ paybill number ĩno ya 50 70 90. Mũndũ ũrĩa ũkũndũmĩra ciringi 99 gwĩ paybill number ĩyo ya 50 70 90 nĩ ngũmũnengereria ciringi ngiri igana rĩa 50. Oho njoke nengererie mũndũ ũmwe ũmwe makĩria ma andũ ikũmi ciringi ngiri ikũmi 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 ikũmi, andũ ikũmi ta bonathi. Njoke nengererie ũmwe ithaa rĩrĩ ciringi ngiri igana rĩa 50. Ũguo harakisha kũndũmĩra ciringi igana rĩmwe, ciringi 99. Niĩ nani Martin wa Janet ngũkũmbũra ciringi ngiri igana rĩa 50 na bonathi ya ciringi ngiri ikũmi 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 kũrĩ andũ igana, andũ ikũmi. Na kamũiria nĩ introducete mũndũ gwĩtwo Tito wa Bethi na mũndũ gwĩtwo Apostle Job, tondũ njũĩ mena kiugo marenda kwarĩria haha. Nĩ wega gũkwĩra atĩ hena kambuni ĩngĩ rĩu ĩtumagarĩtie haha ĩretwo Farmhold Venture Limited, rĩu me hamwe na ithuĩ. Na Farmhold Venture Limited mena mũgũnda mwega mũno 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 kũrĩa Sagana, na mũgũnda ũyũ nĩ mwega, mũgũnda wa kĩrathi mũno, no kilomita igĩrĩ kuma Makutano, na no kilomita ĩmwe tu kuma Keno Marua, harĩa barabara ĩrĩa ya rami ĩrakirwo. Farmhold Venture Limited mena mũgũnda mwega mũno mũno mũno, maraũtemanga na ciringi ngiri magana mana ma 50. Oho mũgũnda nĩ 50 by 100. Na Farmhold Venture Limited maratũmenyithia atĩ kwĩna aikari maraikara kũndũ gũkũ, na kwĩ maĩ na kwĩna thitima. Ũguo nĩ kuga mũgũnda ũyũ, no mũnyitane mũrĩ andũ gĩkundi, muge nĩ mũkwenda mũgũnda ũyũ, na we no uge no ũkwenda mũgũnda wake mũkawa, mũgũnda ũyũ no ũrĩme, mũgũnda no wĩke ũrĩa wothe ũkwenda, tondũ mũgũnda ũyũ wĩ handũ barabara-inĩ prime, handũ hega mũno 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 mũno. Mũthenya wa rũciũ Saturday, Farmhold Venture Limited magathiĩ kuonia andũ mũgũnda ũyũ, na mũthenya wa Wednesday nĩ magathiĩ kuonia andũ mũgũnda ũyũ. Na ngwĩre Farmhold Venture Limited wega wao nĩ atĩ title deed ĩkoragwo ĩrĩ ready, we nĩwe wetereirwo nĩgetha mwaranĩrie nao. Na niĩ kuma rĩrĩa Farmhold Venture mokire haha, o mũgũnda o mũgũnda o mũgũnda nĩ maheanaga title. Na rĩu ndĩramenyithio mũgũnda ũyũ ũtigarĩte mũnini mũno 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 mũno, ũyũ wĩ harĩa Sagana. Na ndamenyithio atĩ twĩna mũndũ ũmwe wa Farmhold Venture Limited tũkũmũhe ndagĩka ikũmi haha atũtarĩrie, atũtarĩrie mũno mũno wĩgiĩ mũgũnda ũyũ wa Farmhold Venture Limited. Horera oro hau, namba ya Farmhold Venture Limited nĩgetha ũmarĩrie, nĩgetha ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka nĩ 0704 000 333. Namba ya Farmhold Venture Limited nĩyo hũthũ mũno, ũmarĩrie thaa ici ũmere niĩ nĩ ngwenda kamũgũnda kau Martin wa Janet araiga ka ngiri magana mana ma 50. 0704 000 333, ũmahũrĩre thaa ici, na nĩ 50 by 100 marawendia wega mũno. Na mũgũnda ũyũ wĩ harĩa rami-inĩ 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 ya gũthiĩ kwa Jobu. Kũrĩa kũrĩa Thagana, na gwitũ nĩ Kĩrũgũya, Njamba Kĩrũgũya ndũgacece abai. Na nĩkuo ũrahĩtũkĩra. Kũu nĩguo Kĩrĩnyaga ĩni. Abai mũrũme. Mume ni kula Meru bai Karibu sana. Asante sana. Riu njamba Kĩrĩnyaga ndĩrĩ na ũru. Hĩtũkagĩra hau Thagana. Nĩguo. Na nĩndĩramenya harĩa plot icio irĩ. Nĩndĩrahũrĩire thimũ ira na ũranyonia mũgũnda harĩa ũrĩ. Nĩ handũ hega. Handũ prime. Na rĩu hau ona niĩ nĩngũigĩrĩra. Tondũ rĩu hau nĩ handũ prime na nĩ handũ hega. Na ndĩrakwĩrire hena reri. Hena barabara ya ngari. Rĩu nginya ndege no ciũmbe na hau mbere he handũ ndege igũaga. Nĩ kwagĩra. Na ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ. State ĩrĩa State House ĩrĩ nini ĩna ha. Kai by the Sagana. Sagana State Lodge. State Lodge. Ĩrĩ ona hau. Wow. Handũ tũrĩthiaga hau no gũcera nĩ tondũ wa maũndũ matigaine. Rĩu kũrĩa Kĩrũgũya kũhana atĩa? Kũrĩa Kĩrũgũya ti kũũru. Gwĩ thayũ nyingĩ. Amen. Ngai witũ nĩ atuĩkĩte wega. Andũ othe a Kĩrĩnyaga na andũ a Kĩrũgũya me thayũ. Na rĩu manjĩra wakinya kũrĩa rĩ. Abaikeithia andũ othe ma Kĩrĩnyaga na andũ ma Kĩrũgũya. Andũ ma Kĩrĩnyaga andũ ma Kĩrũgũya nĩ mwakeithio mũno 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 nĩ njamba yanyu. Ngai aromũrathima na mũikare mĩtambo-inĩ tũtwarane ĩmwe kwa ĩmwe. Piki piki poki. Kwaria. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Bethi. Thank you mũno. No akĩigua mũndũ wa kũrĩa agĩũka. Ndaigua nĩoka na bikibiki. Rĩu ndikuenda kũrĩ cia kibikibi. Tondũ he handũ iraimire. Tũteire mandĩ. Niĩ na ndĩ na thayũ. Na ngagoca Ngai. Amen. Wa nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ kũrĩa Mũrang'a Kandara. Yes. Mathũri. Kũu gwĩ Chonjo. Na andũ othe nĩ ega. Na he ũndũ ũrangenirie wiki ĩno Martin. Na nĩngũcoka kũina na mayũ mũno. Aya. Ngai etagwo baba. Na nĩ ndakinya mũciĩ. Ũgetwo baba. Ngetwo baba. Ĩ nĩ atĩa? Nĩndĩramũtĩa mũno nĩ kũnjĩtĩkĩria njĩe rĩtwa rĩake ndĩ gũkũ thĩ. Tondũ wamwĩta nama nĩ akũiguaga. Amen. O ta ũrĩa kana gaku gagwĩtaga nama ũgacoka mũhuko ũgakanengera mũgate. Ũguo noguo Ngai witũ tũkire gwĩka. Tũkũmũgoca nama nake mũgate ũrĩa ũtarĩ mũhũthĩre nĩ mũndũ ũngĩ tũkũinũka naguo. Wow. Hallelujah. Etagwo Tito wa Bethi on behalf ya timu ĩno yothe ĩtongoretio nĩ Mbũrũ wa Besi, ĩgatongorio nĩ the teacher Mwangi, ĩgatongorio nĩ Boya, ĩgatongorio nĩ Sami wa Ndarama. Twĩ haha na timu yothe technical nĩ meharĩrĩirie nĩgetha matigĩrĩre tabarĩra ĩno nĩ yarũgama wega nginya ciĩhande harĩa thaa 7. Na ngona message nĩ nyingĩ mũno. Mwĩtwo Joy, kũhana atĩa Joy? Ngeithĩria mũndũ ũgwĩtwo Cege wa Wiri, ũngeithĩrie Sami Tos, na ũngeithĩrie arata aku othe. Mũndũ ũgwĩtwo Joy, asante sana. Jerry wa Beba Beba, asante sana. Ũgakĩnjĩra kũrĩa Jerry wa Beba Beba JB, ũgakĩnjĩra kũrĩa Nyĩrĩ guothe no Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo John Kimani, ũyũ nĩ mũthondeki wa maĩ kũrĩa kũrĩa gũgwĩtwo kũrĩa gũgwĩtwo Sagara. Ngai aromũrathima na wĩke maũndũ mega. Shalom shalom. Maroro itwĩkuo mũno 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 nĩ Kimaina, asante sana. Hena mũndũ kũnjĩrĩte o tene o tene o tene, na mũndũ nĩ mũini etagwo Sami Mũhĩa. Sami Mũhĩa nĩ ekũmenyithĩtie atĩ he mũirĩtu wao ũrĩte kazini yake egwĩtwo Mase wa Mbui Mĩgwi. Mase wa Mbui Mĩgwi nĩ orĩte na orire o mũthenya wa Monday, na mũirĩtu ũyũ rĩ araikaraga kũrĩa Umoja, na mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ kazini ya mũini wĩtagwo Sami Mũhĩa. Angĩkorwo no ũkorwo ũcemanĩtie na mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Mase wa Mbui Mĩgwi, nĩ wega waranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Sami Mũhĩa, na nĩ mũtungu mwerũ, nĩ mũtungu mwerũ. Angĩkorwo nĩ ũtũgete na mũndũ ũyũ mũtungu mwerũ, ũmenye nĩ kazini ya mũini wĩtagwo Sami Mũhĩa. Na no ũhũrĩre Sami Mũhĩa namba ĩno ya thimũ, reke ngũnengere, na ndũgakĩhũrĩre Sami Mũhĩa ũkĩmwĩre maũndũ maingĩ. We mũhũrĩre ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndwacũkana na Mase wanyu kana Mase wanyu nĩ twaine harĩa arĩ, araikaraga kũrĩa Umoja. Namba ya Sami Mũhĩa nĩ ĩno, nĩ 0728343773. Namba ya Sami Mũhĩa mũini twendete mũno, no ũmũhũrĩre namba ĩyo ya 0728343773. Wanarĩrie na Sami Mũhĩa ũmwĩre atĩrĩrĩ kana no ũkorwo wonete mũirĩtu ũcio wao. Thank you mũno mũini wĩtagwo Sami, mũndũ wĩtwo Tony MC nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Ngai arokũrathima. Mũndũ wĩtwo Mso wa Heze MC ũgakĩnjia uko mitamboni sana. Thank you Mso, Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Mary Benson, Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Marima ma Njege ũgakĩnjĩra geithia Tito wa Bethi, nĩ wageithia nĩ marima ma Njege kũrĩa Mũnunga, na nĩ wageithia nĩ mũndũ wĩtwo Pastor Kamau wa KAG, na nĩ wĩkorwo wĩ cousin ya mũndũ wĩtwo Boya. Mũndũ ũgwĩtwo warĩa mũkũrinwe mĩtambo-inĩ mũno nĩ arũgamĩrĩra akũrinwo othe na agakĩnjĩra geithia Apostle Job, na ũgeithie mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Bethi. Mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩrũ wa Bungoma rĩ ndagĩtũrũgamĩire wega na aratwĩra kũrĩa Bungoma Bungoma no Kameme TV muthingi wa rurire no kigoco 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 tugakimera rugamirirai kuu na mukorwo mwi tune ngai romurathima na mwike maundu mego na makirathimo. Ngona message ni nyingi muno ya namba ya 21182 kuria Kameme TV Kenya, ona page ni ya Martin wa Janet ri arumiriri maraturumirira ni aingi muno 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 muno, na tukagoca Ngai ni gukorwo hamwe na ithuĩ. Guku ni Kameme TV muthingi wa rurire muthenya wa Friday tukorwo twikunengeria kigoco tu na ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũkona mũhunjia moto moto, mũhunjia ngũharĩrĩirie ta horera hau nĩ mũhunjia ũkaga gũkũ akaria ciugo nayo kaigua ĩkarĩ woka ĩkaĩ ngũigua atĩa baba, ndũkĩhorera oro hau kinya ciĩhande harĩa thaa ithano nĩgetha ũmenye nĩ ũyũ ũroka. Na oho rĩ ndũgĩtwandĩkĩre message namba 21182 kĩrĩ mwena wĩna ũrĩkũ nĩ gũkorwo ngĩgũtambũra, na njoke ngũmenyithia atĩ mbeca ciĩ haha ithaa rĩrĩ kĩinĩkĩrĩra ngũnengereria mũndũ ũmwe ciringi 150, njoke nengereria andũ 10 ngiri 10 10 10 andũ megũkinya andũ 10 thĩinĩ wa paybill namba ĩno ya 50 70 90, thĩinĩ wa paybill namba ĩyo ya 50 70 90. Harakisha kũndũmĩra ciringi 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 99 niĩ nani Martin wa Janet ngũkũmbũre ciringi 150, na oho arata aku kana akorwo ndũkũrĩa ciringi 150 rĩ ngũgũkũmbũra ciringi 10 10 10 10 ithaa rĩrĩ rĩa mbere, ona ithaa rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ ndũkamake. Ũguo ikia maita maingĩ njĩraga mũndũ ũgwĩtwo Apostle Job, yes, ngera mũndũ geria mũnyaka nĩ kũgeria ũgeragio, igĩrĩra ũngĩaga kũigĩrĩra rĩ ndũgeterere kũrĩa, na tiga kwĩrwo atĩ matirĩagwo, acio matarĩaga arĩa mataigagĩrĩra na gwĩtigĩra, arĩa maigagĩrĩra rĩ nĩ marĩaga. Yes, na he mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ Martin, mũndũ wĩna kabambe rĩ no aigĩrĩre? Ĩni bata nĩ thimũ ĩna nĩ ĩrahihinya harĩa ĩgathiĩ harĩa M-Pesa-inĩ na ĩgathiĩ harĩa he paybill number ĩgaikia ciringi 99. Yes. O ũrĩa tũmagĩra mũrata mbeca rĩ Akamũkĩra. egũbuata process ĩyo ĩyo, ũguo ti kuga atĩ no wĩna thimũ anga nene nini kana ĩhana atĩa. Yes, nĩ andũ ndĩrakoria magĩkararania handũ maraiga tũthimũ tũtũ nini rĩ ona ndũngĩhũrĩrwo na kau, atĩ mahũragĩra mũndũ wĩna thimũ thaka, thimũ ya smart. Nĩ maheni, rĩu nĩ maheni, thimũ yothe ona kabambe. Ĩni. Igĩrĩra. Ĩni paybill number nĩ ĩyo 50 70 90, na nĩ ngũikĩria ciringi 150, oho andũ 10 bonathi ya ciringi 10 10 10. Mũgũre wa harĩa Sahara rĩ, harĩa Sahara ha mũthuri wĩtagwo Ahunja rĩ, aranjĩra Sahara yothe mũkawa wa Sahara, harĩa Sahara Hotel, harĩa hetagwo harĩa ũgĩthiĩ Rwaka, Rwaka, Rwaka. atĩ ekĩrĩirie andũ Kameme TV, ũguo mũkawa wothe wa Sahara Ngai ũromũrathima. Mũgũre wa Sahara nĩ tũkwendete mũno na gũkorwo wĩ mĩtambo na ũgekĩrĩra andũ tune Kameme TV, asanti sana. Ona kũrĩa gũgwĩtwo Karen guothe he mũndũ wĩtagwo Njũgũ na Ndũmĩra, aranjĩra igua kũu no ku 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 Kameme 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 na kĩgoco, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno. Amen. Nĩ ndakwĩrwo ndakorwo ndakwa ndĩna mũgeni wa ndagĩka 10 tu egũkorwo akĩingĩra haha nĩgetha tũcoke tũingĩrie mũhunjia wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ, tondũ mũhunjia ũrĩa ũroka haha nĩ mwaki, ndirenda kũmũgweta rĩtwa tondũ mũhunjia wanoka haha agachangamũra andũ ngoro ikaigua wega, Nĩ ũndũ ndĩrenda wega. ĩkorwo ĩ surprise, Amen. nĩ tondũ ndĩronire message nyingĩ cia kũnjĩra ndũtũcokerie ndungata ĩno, ndũtũcokerie, ndũcokerie mũndũ ũyũ rĩu e haha, ndũkĩhorera o hau. No ho rĩ rĩu rĩ maguta me mũciĩ, nĩmo twetereire, nĩmo twetereire, maguta mekũ me mũciĩ, na ti kuga atĩ me gwakwa, me ona kwanyu. maguta me gwaku we Yes. nĩwe metereire. Yes. Ehe, kwĩ mũndũ ũranjũririe atĩrĩ Martin wa Janet nĩkĩ ũtendaga twĩkĩre rwĩmbo rũu rwĩtagwo maguta me mũciĩ rũrĩrage thĩinĩ wa thimũ-inĩ citũ, ĩĩ gotangĩra rũkorwo rũkĩrĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ citũ, na nĩndĩramwĩra atĩrĩrĩ ũkĩrĩ fan yakwa ĩyo wa maya na wĩ shabiki yakwa, Ehe. we mũthuri wĩ hau maguta me mũciĩ, kwanyu, mwanake wĩ hau maguta me mũciĩ, kwanyu, ona mũirĩtu hau maguta me mũciĩ, Kwanyu. gũtiramakanio ũmenetwo ihinda rĩhana atĩa, Ehe. no no ũtuĩke mũthamaki Nĩ ũndũ wa tondũ Daudi nĩ athamakire kũrĩa kũ gĩthaka-inĩ, magĩtuĩka mũthamaki oro Akĩnunga ũguo ma aterĩgĩrĩirwo, Yes. etagwo kamwana. Kambũri. Ĩ he rwĩmbo ndĩrainire rwĩtwo maguta ma mũciĩ nĩwe metereire, kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgwetereire, ona korwo hana ta wariganĩire, ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo we. Yes. Ĩtĩkia ũmũthĩ atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Ũmũthĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Na nĩ ngwenda ũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, ũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ngũtarĩrie wega, wĩke rũgambi rũrũ rũinage thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Arata aku makũhũrĩra marũigũ rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya star 811 star 335 hash. Ũkũhihinya thimũ yaku star 811 star 335 hash. Reke mwerekera wakwa kuonererie nĩgetha nawe woe thimũ yaku ũhihinye ũguo ngũgũtarĩria, tũgĩcokereria mwago wa kĩgoco ona ndungata iria ngũharĩrĩirie. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maguta me mũciĩ nĩwe metereire, kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgwetereire. Ona korwo hana ta wariganĩire, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo, nĩ amu maguta me mũciĩ. O ta Daudi rĩrĩa arĩ rũru-inĩ nĩ ariganĩire, onawe no wone ka ũriganĩire, onawe no wone ka ũriganĩirwo, onawe no wone kaĩ ũtarĩ na kĩene, no ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ rĩrĩ. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo Maguta me mũciĩ, na niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 811 star 335 hash. Rwĩmbo rũu rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina. Kĩndũ gĩkĩ nĩwe gĩetereire. Ũkũhihinya star 811 star 335 hash, arata aku maigue maguta me mũciĩ nĩwe metereire. Kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgwetereire, ona korwo hana ta wariganĩire, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Thank you. Haya, Kameme TV, mũthĩgi wa rwĩ. Maguta me mũciĩ, ũkũhihinya star 811 star 335 hash. Mũndũ ũgwĩtwo Sami Potop, kũhana atĩa Sami Potop? Kũhana atĩa? Wĩkuo my brother? Ndageithĩria mũtungatĩri mũrata wakwa mũno na mũthekania mũrata wakwa mũno wĩtagwo Pastor Ben kana Kiengei mwenyewe, mwĩ hamwe mũno mũno na mũndũ wĩtagwo Ibu na nene ũmũgeithie, ona Hiramu, acio othe mwĩ nao hau mũratwĩrorera, nĩ njũĩ mwĩ handũ gathingira mũhurũkĩte. Na ũngeithirie Pastor Ben ũmwe tũmwendete na tũramũmisi mũno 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 haha, tunamũmisi sana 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 biũ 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 biũ. Rwĩrĩga gũka, tũrakũmisi Ben, yũka haha. Pastor Kiengei ũheane ũhoro ũguo wĩ harĩa ũrĩ mwĩna Hiramu, mũndũ ũgwĩtwo nene, mũndũ ũgwĩtwo Ibu, inyuothe Ngai aromũrathima na mũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Na nĩ thank you nĩ tondũ mũrĩ andũ a bata na nĩtũmwendete, na wĩra ũrĩa ũraruta Kiengei nĩ mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona wĩra ũrĩa ũrarutĩire famĩlĩ ya Mũthũngũ, Pastor Mũthũngũ, nĩ tũrawonire na maitho maya, na rĩu tũkirie kuona atĩ nĩ mũtumia wa Mũthũngũ akĩingĩra gwake na ciana ciake iria iratigirwo. Ngai witũ arokũrathima na wĩke maũndũ mega. Mwĩna mũthuri wĩtagwo Karango Mũraya, asante sana. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ndona mũgeni wakwa nĩoka haha rĩ, ngwendaga atĩ nĩ mbũrugaga atĩ ti wendo ti hinya, no nĩ tũkũina ya baadaye, tũkũina baadaye kana atĩ titũ. No mbere ya ũguo rĩ, oro rĩngĩ ndĩmaririkanie gũthiĩ harĩa thimũ-inĩ ciao, mathiĩ harĩa thimũ-inĩ ciao meke rũgambi rwĩtagwo, sorry, mandũmĩre ciringi igana rĩmwe gwĩ paybill number ya 50 70 90. Niĩ nani ndĩmaikirie ciringi ngiri igana rĩa igana rĩa 50, na oho ndĩmahe bonus ya ciringi ngiri ikũmi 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 ikũmi, nĩgetha makorwo me harĩa magĩrĩire na maigue nĩma me mũciĩ, na maigue harĩa marĩ nĩ maratwĩrorera na njĩra nene mũno. Ũguo no ũndũ mũhũthũ gũteng'era hau thimũ-inĩ yaku ũnjikirie ciringi 99 gwĩ paybill number ya 50 70 90, account wandĩke K, niĩ na niĩ Martin wa Janet ngũikĩria ciringi ngiri igana rĩa 50, oho bonus ya ciringi ngiri ikũmi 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 ikũmi. Maũndũ makorwo magĩrĩte gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na tondũ ndĩrenda gũkũingĩrĩria mũgeni, na ndĩrona nĩ aharĩrĩirie na njĩra nene mũno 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 mũno, mũndũ ũgwĩtwo Nesh, ona yeye ndakuona mũno mũno mũno, na ũgakĩnjĩra kĩgoco iko top sana. Thank you Nesh, tunakupenda sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwaura wa Mwaura Abe, ũyũ nĩ mũhunjia wa kanitha wĩtagwo GGCC, GGRC, GG, GGRC nĩguo ĩretwo? GGRC. Ĩ harĩa Baraka. Baraka Morem. Baraka Morem, Aranjĩra tuko tune sana, na he mũndũ ũrahũrĩra harĩa thimũ, ndiũĩ kana arakĩra ngĩoe. Rĩu ngwĩciria arenda gwĩtĩkia kana nĩ ndĩ mĩtambo-inĩ, nĩũĩ andũ mambaga gwĩtĩkia. Asante sana. Kũrĩa gũgwĩtwo, Facebook kwĩna andũ aingĩ mũno mũno, ona kũrĩa Kawaru, ona mũrata wakwa mũno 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 harĩa mũtangathi wĩtagwo Njũgũna, mũtangathi wa station fulani ĩtagwo Njũgũna, na ũngeithirie mũndũ wĩtagwo, ha. Karwimbo mukurino thank you Njuguna na ungithire karwimbo mukurino asante sana. Hena mundu wa njira maguta me muciĩ haha Ruiru, thank you very much, asante sana. Ona ndirona mundu witwo Florence aranjira tuko tune sana Kameme TV muthingi wa ruriri, asante sana. Mugure ndakuona ro ringi ona tabe na kuona sana sana sana, Ngai romurathima. Ona my sister witagwo Shiro wa Manase, Ngai gwike maundu mega. Ona Mary Kareno ndirakuona muno, Magishi Magishi na kuona sana. Ona Mereshi na kuona, Jerry wa Uji na kuona sana, mukajira tuko tune sana. Martin wa Janet no kinyiroro hau show ni njega na niturakenio muno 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 ni uria kurathie na mbere. Ni ngwendaga nyambe nyite murata wakwa mugeni haha ambe atwerethere undu munini muno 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 wigie uhoro wa Farmhold Venture Limited kuria Sagana. Karibu sana my brother manager wa kuria Thika, rugama wega uguo gaceni wega ni woneke TV ni karibu sana haria. Thank you muno Martin. Yes. Hamarĩtwo njĩtagwo Charles Ndirango. Ndĩ manager wa Farmhold Ventures Limited, obici ya Thika. Na wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni Amen. na kũrehe Farmhold gũkũ Kameme. Amen. Ngwethia mwĩroreri witũ ndĩmwĩre aikare oro ũguo atwĩrorere nĩ akũigua maingĩ mega. Ngwendaga ũtwerethere o ndagĩka nini ũhoro wĩgiĩ Sagana kũrĩa mũrendia mũgũnda na 450,000. Okay, Farmhold Ventures Limited tuna mũgũnda mwerũ tũramũrehera harĩa mwena wa Makutano, handũ haretwo Rũkanga. Mũgũnda ũyũ ũretwo Sagana Fortune Gardens. Tũtinĩtie ploti cia 50 by 100 njega Martini. Twakwĩra icio tũrakwendera 450,000 cash offer njega. Mũgũnda ũcio wĩ kilomita 2 tu kuma kilomita 2.5 kuma Makutano Center. Wĩho Makutano nyitĩte barabara ĩno ĩrakwo nĩ mũgathe Uhuru Kenyatta, Keno Marua Dual Carriage. Ũrathiĩ kilomita 1 ũka branch handũ hena mũkawa ũretwo Destination Hotel, mũkawa mũnene mwega. Ũgathiĩ kilomita 1 tu nginya mũgũnda-inĩ witũ. Mũgũnda ũcio tũrakũra nĩ tũgũkũirigĩire mũgũnda ũcio, twekĩrĩra bacons and then ũhutĩtie barabara ĩngĩ main. Oro hau hakuhĩ hena site ya Chinese a maraka barabara ya Dual Carriage, na maratanya kũmĩkĩra tamaki. Koguo nĩ wega mũthikĩrĩria ũke na ihenya mũno, no tũhũrĩre thimũ thaa ici, kwĩna andũ metereire obici-inĩ na nĩo 0704 000 333. Ũmahũrĩre thaa ici ũmere no wende kũnyitanĩra na ithuĩ rũciũ, tondũ tũraga andũ mũthenya wa rũciũ nĩ magũgũteithia thaa ici. Tũrakwĩra kũndũ kũu kwĩna maĩ Martini, koguo nĩ kũndũ kwega gwa kũigithia tondũ kwĩna neighbors arĩa makĩte kũu, na tĩri nĩ mwega ona gwa kũrĩma no kwega. Na tũgakwĩra mburoti citũ nĩ cigananĩire, ti iria tũkoraga ũthiaga ũgathima ũgakora nĩ nini. Citũ nĩ 50 by 100, citũ ciothe tũtinagia 50 by 100 na tũtira exaggerate bei. Njokere rĩngĩ tũrendia 450,000. O harĩa tũrauga ũke ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ, onokorwo ndũrĩ na icio ciothe 450,000 nĩ tũgũtirithania kahora kahora nĩgetha wĩgwatĩre handũ. Tũrauga apart from hau tũna kũrĩa mwena wa Matu. Mwena wa Matu kũrĩa tũthiaga nawe Martini, nĩ mũtigĩtie mũgũnda kũu? Kwĩna mũgũnda tũtigĩtie na nĩ wĩtagwo Oasis Gardens. Ũcio tũrendia 180,000. Tũgakwĩra ũrute 50,000, balance ũrĩhe na kahora kauma mĩeri 6. And then tũratwara andũ rũciũ. Koguo ũhũre namba ĩyo ndamũhe 0704 000 333. Tũkamũra ithuĩ Farmhold Ventures Limited. Mũgũnda ũcio kwĩna neighbors arĩa marigicĩirie kuo, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, tondũ ũcio nĩ kũu Matu, tondũ ũcio nĩ indo iria ci important mũno kũrĩ andũ. Mũgũnda ũcio wothe nĩ mũirige, tũkamwĩkĩra kĩhingo nĩgetha mũkorwo na security. Na tũrauga title twĩ nacio, nĩ tũkoretwo tũkĩheana title. Martin wĩ mũira, nĩ tũkoretwo tũkĩheana title, tũgekĩra ũndũ ũcio mũno mũno. Nĩkĩo tũramwĩra mwĩhĩke kamwĩre ũthirĩte gũkorwo wĩ part itũ, mwĩigithie na Farmhold Ventures Limited. And then no nyende ndĩmwĩre apart from how tuna next week mweri 10 next week tuna project twĩnayo harĩa mwena wa Malindi. Marindi kũrĩa twarĩ nawe Nĩ kuga- na Sir Martin. Mweri 10 nĩ kũrugũria mũrarugũria kana nĩ atĩa mũrenda gwĩka kũu? Tũrarugũria project njerũ. Okay. Na nĩ tũgakorwo tũkĩhe andũ title deed arĩa twarindĩirie hingo ĩyo ĩngĩ. Oh, arĩa magũrire twatangathaga. Arĩa magũrire hingo ĩrĩa twatangathaga. Aha. Tũgakorwo tũkĩmahera kũu mũgũnda-inĩ Mweri 10. Mweri 10. Mweri ũyũ. Mweri ũyũ. Aha. Koguo tũramera mũhũre thimũ kũu mwena wa Malindi, tũramwenderia project ya 50 by 100. Aha. Na twĩna mũgũnda ũhutĩtie nginya tamaki, tũkamwĩra kuma ngiri 65 no wĩgwatĩre broti. Ngiri 65. Ngiri 65 no wĩgwatĩre broti. Wow. 50 by 100 njega. O harĩa tũrauga atĩ mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩheana ofa nyingĩ mũno, tondũ twĩna project kadhaa mwena ũcio, na nĩ tũrekĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũmbuke, ũhũre thimũ ĩyo 0704 00 333, 0704 000 333. Kwĩna andũ magweteire obici-inĩ nĩgetha ũmarĩrie, ũmere ũrĩa tũgũtirithania nawe kahora kahora. Na nĩ ũĩ Martin, tũtwaraga andũ na rwĩgĩ. Rwĩgĩ nĩ kuga nĩ ndege. Nĩ ndege. Mũndũ ũtarĩ wakuo nĩ ndege no woe chance ĩno, ũthiĩ wĩgwatĩre handũ kuo nĩ ndege na wĩgwatĩre mũgũnda. Arabatara kũigĩrĩra kĩ? Ũrabatara kũigĩra kuma ngiri 30 ũrenda gũthiĩ na ndege, na arĩa marenda gũthiĩ na mũgithi mathiĩ makĩroragĩra nyamũ, tũramwĩtia tu ngiri 20 tu. Ngiri 20. Na tũramwĩra ĩyo ti fare kana transport ya gũthiĩ, ĩyo nĩ deposit ya mũgũnda. Koguo angĩkorwo ũrĩhĩte ngiri 65, ũkũ minus ngiri icio 20, ĩyo nĩyo balance yaku ĩrĩa ũrĩrĩha o kahora o kahora mĩeri ĩyo twauga, kuma mĩeri 3 6. Oho nĩ tũkwenda twĩkĩrĩre mũgũnda ũyũ wa Sagana, tondũ nĩ kũndũ kwega gwa kũigithia, tondũ nĩ tũrona nginya andũ nĩ maraka mĩkawa kũu. Okay. No kũu no wake mũciĩ, kwĩna mũciĩ waku wa gũikara. Mũgũnda ũcio nĩ mwerũ biũ na tũra launch last Saturday. Okay. Na nĩ ũrathiĩ na rate njega, na nĩho tũrauga atĩ ofa ĩno ndũkareke kũhĩtũke. Ofa ĩno tũrũmĩrĩre biũ, ũhũre namba ĩyo 0704 000 333, na Farmhold magũgũteithĩrĩria, tondũ tũrĩ andũ aingĩ, nĩ magũgũteithĩrĩria kwĩgwatĩra harĩa hega. Na tũramwĩra kũu kwĩna maĩ, kwĩna maĩ ma mũberethi, andũ nginya kũu nĩ mararĩma nyanya. Angĩkorwo nĩ ũrenda kamũgũnda nginya ga kũrĩma, kũu nĩ kwega wa kũrĩma nyanya, waciumĩria hau thoko-inĩ ya Makutano. Na ndĩramwĩra barabara kũu nĩ njega mũno, tondũ harĩa mũgũnda witũ ũrĩ na barabara ĩno Uhuru Kenyatta aratwakĩire nĩ Ikuhanĩrĩirie. hakuhĩ mũno mũno mũno, nĩ hakuhĩ mũno mũno. Na handũ hau nĩ hega, tondũ ũngĩhaya mwaka ũngĩ ũmwe, mbei ĩgũkorwo haicĩte mũno, tondũ nĩ ũndũ wa Chinese, tondũ maugaga nĩ magũtigĩrĩra mekĩra barabara ĩyo ĩhutĩtie mũgũnda ũcio tamaki. Koguo woe kanya gaka, ndamũthaitha eroreri aitũ, mũnyitane na Farmhold Ventures Limited nĩgetha wĩgwatĩre handũ Okay. na ndũgacoka kũ regret baadaye. Tũkĩrĩkĩrĩria, nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ oke kwanyu Farmhold Venture Limited? Ekũmwĩhoka atĩa ũcio ũreta? Kĩndũ kĩa mbere mũno, na nĩkĩo gĩa bata mũno, Yes. nĩtũheanaga title deed. O mũndũ arĩkia kũrĩha. Client aitũ othe nĩ aira, tũheanaga title deed, na nĩ tũnyitanagĩra nawe Martin wa Janet. Mũno mũno. Ũndũ ũngĩ, tũtiheikaga prices citũ, tũmũheaga bei njega, tũgabacĩrĩra mũhuko waku na tũgabacĩrĩra harĩa ũraigithia, tũgatigĩrĩra nĩ handũ hega. Okay. After wahe mĩaka kadhaa, handũ hau nĩ hagagũteithia. Okay. Na tũtiragũtwara werũ-inĩ, aca, nĩ kũndũ kwega, kwĩna andũ, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, na mĩgũnda itũ yothe nĩ mĩirige, koguo security ĩ sawa. Okay. Na barabara cia kũu nĩ njega biũ, tũgatura barabara cia thĩiniĩ, ona barabara nearby cia public nĩ njega na ciothe nĩ tarmacked. Ũguo nĩ kuga mũgũnda ũyũ tũratangatha wa Sagana thaa ici, mũndũ amũhũrĩra thimũ, ũrĩa wothe ndĩroiga ũhana haha, nĩguo agakora. Nĩguo agakora rũciũ. Ĩrĩa ndĩratangathaga kũrĩa maĩ kũrĩa matu, Aha. ta rĩu ũcio wa ũcio wa Oasis, wa ah. wa Wa ciringi 180,000. Rĩa 80. Mũndũ ahũra thimũ nĩ ekũgũkora barabara-inĩ? Akũgũkora barabara-inĩ handũ hega. Tondũ kĩndũ kĩa mbere, means ya transport nĩ njega, nginya ũkarora mũgũri kũrĩa haragũra. Koguo nĩ kũndũ kwega, nĩ taũni ciothe irakũra matu, nĩ taũni nene ĩrakũra, na mĩgũnda yaku nĩ kũgĩa bei, nĩ kũgĩa goro kahinda gatarĩ kũraya. Ona mwena ũcio wa Sagana nĩ kũgĩa bei mũno kahinda gatarĩ kũraya, na tũramwĩra bei itũ tũmũbacĩrĩire biũ na nĩ tũgũtirithania kahora kahora. Koguo ndũkamake atĩ we ũtarĩ na mbeca icio ciothe, thiĩ ũke na kĩrĩa wĩ nakĩo. O kĩrĩa wĩ nakĩo, thiĩ ũke ũtũcere obici-inĩ citũ harĩa mwena wa Ruiru taũni, Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, kana Thika taũni, Maisha Height, ngoroba ya gatatũ, na nĩ tũkwaranĩria nawe, tũgũteithie na tũkũ advice. Cokera namba. 0704 000 333. Twakena mũno. Ĩĩ. Ngai akũrathime. Amen. Ah, watwĩra wĩtagwo? Njĩtagwo Charles Ndirango. Kuma kũrĩa Thika. Kuma kũrĩa Thika, nĩ ni manager wa Thika Farmhold Ventures Limited. Ngai ndagĩkũrathime. Amen. Nĩ ũkwendaga kũgeithia mũndũ ũmwe peke yake kana erĩ tu? No ngeithia andũ erĩ atatũ. Mageithie. Kĩambĩrĩria nĩ kũgeithia eroreri aitũ harĩa mothe marĩ, njuge Ngai wa muoyo arotuĩka wa kũmũrathima na mũrĩmagie gũkumia. Wa kerĩ, nĩ ngũrehe nĩ ngũgeithia arĩa tũnyitanagĩra nao, especially Director Martin and Ruth Wanjikũ. Wa gatatũ, nĩ ngũgeithia aruna akwa othe, na ngeithia aciari akwa me kũrĩa Kĩhumbu-inĩ Gatanga, nĩo Mr and Mrs Ndirango, na ngeithia my dad, Pastor Mũrĩithi wa Kora Priesthood, and mom Anis Muthoni. Thank you, my brother. Thank you. God Thank you, bless sir. you. Amen. Wow, asante sana. Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ũcio aima mũrũgamĩrĩri wa Farmhold Venture Limited. Nĩ tũkĩrũga ithaa rĩrĩ, nĩ ngwethana na mũhotani wa ciringi 150,000, angĩkorwo no ũkorwo onekanĩte ithaa rĩrĩ. My director, angĩkorwo mũhotani ũcio nĩ arĩkia kwamũkĩra mbeca ciake, nĩ ndona kompyuta yakwa ĩkĩhenahenia harĩa ĩkĩruta rendi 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 rendi, ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio ena mbia already, na nĩ wega tũtanathiĩ mburĩki rĩ akonfamu. Ah, ona yo tekũrĩa ithaa rĩrĩ rĩ, ithaa rĩrĩ rĩrĩ na mbia, no gũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku ũndũmĩre ciringi 99 nĩguo paybill number ya 50 70 90, account wandĩke K, ũtũme ciringi 99, ngũikĩrie ciringi cigana? 150,000. Oho hena bonus ya ciringi cigana, titũ itũ? 10, 10, 10, 10. Kũrĩ andũ 10. Ũguo nĩ kuga ithaa rĩrĩ ndĩramba gũkũmbũra andũ 10 ciringi 10,000 10,000, njoke ngũmbũre o mũndũ ciringi, ngombe ngũmbũre mũndũ ũmwe ciringi 150,000. Nginya Na gathi- kaĩ nĩwe ndĩrethana nake? Wona ngĩaragia ũguo rĩ, ndĩrenda njikĩrio na haha. Nginya gathimũ Ndĩrona kau. ũrĩa computer ĩrahenia henia harĩa. Ndĩrona nĩwe ndĩrageria kũmwetha mwetha haha. Ndũkĩnjikirie na haha. Kaĩ kana tũmwethe ithaa rĩu rĩngĩ, my director. Aya, aya, ũcio aretwo Birithira, Priscilla wa Mbui, ũcio nĩwe warĩkia kwamũkĩra ciringi ngiri igana rĩa kĩ? Rĩa Rĩa 50. 50. Birithira, ndikĩũĩ kana raini-inĩ. Hello Kameme. Hello. Hello? We mwega, my Hello? sister. We mwega? Gũtirĩ na ũru. Njĩtagwo Martin wa Janet. We wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ? Ĩ, wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ kĩganjo Thĩka. O haha Thĩka? Ĩĩ. Nĩ harĩ ũndũ weka tabarĩra-inĩ ĩno ya kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Friday? Ĩĩ, nĩ ngũthakĩte. Ũgũthakĩte gwĩ paybill namba ĩrĩkũ? 7090. Wathaka maita maigana? Thakĩte maita matatũ ũmũthĩ. Aiaiaiai, ma wathaka maita mau? Ĩni. Na kompyuta yake yanyonia we nĩwe mũhotani wa ciringi 150,000. Au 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 au. Kai. Ĩ, Wa yanyonekanĩra atĩa mara nĩguo ndĩna thĩna. Ndakwa nĩ akũririkana. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ, my sister? Niĩ. Ĩ. Ai, ainaga na kĩrĩ na kamũtumba ĩ. Oye, mĩtumba? No. Ĩni kũ kamũtumba gakwendia kamũtumba rĩu kaharĩte. Nĩ kũrũria kana nĩ handũ wĩigĩte? Ĩ, kũrũria. Rĩu no Kora andũ manyũmba. Kaye, rĩu nona thaa ici rĩu no ũige handũ? Eh? Nĩwona rĩu thaa ici no ũige handũ? Ĩni ma rĩu ngwetha handũ niĩ hurũke tondũ rĩu thiĩte. Na nĩwona ũrĩa bũrũri ũkĩhanire. Ndũkamake, maũndũ nĩ mekwagĩra. Ai, nĩ ndaigua nĩ thengiũ mana Kameme TV ĩtũre. Icio nĩ ciaku mbeca. Thengiũ sana. Asante sana. Ngai arokũrathima na ũke maũndũ mega. Amen. Tũthiĩ. for a safe, fun and educative destination for your kids? K24 Plus has amazing kids channels that you can trust with your kids. Hours of drama, passion and intrigues with the telenovela, series and movie offerings that will stir your emotions. Super Monthly Deals is the destination for an amazing entertainment experience for the whole family with 6 live channels like Nickelodeon, Akili Channel, Z1, Z Bollywood, Star Life, Nina TV and over 40 movies and series all month for only 40 bob. Are you joking with me right now? To experience the data package, dial star 544 star 20 hash on your Safaricom line. Maisha ni super na K24 Plus. Wema Gardens na Rumoro nĩ mũgũnda mwega wa Optiven ũrĩa ũrĩ only 400 meters kuma rami-inĩ. Ng'ũndũ ĩno ya One Star Project nĩwe yetereire. Thogora nĩ 399,000 na no ũrĩhe na thikũ 7 na ningĩ no ũrĩhe 450,000 gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩgũrĩre mburoti yaku ũmũthĩ. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Eh, chairman. Eh, brother. Eh, ni uko na barabara ĩno ya Maruo Kari njurehete maendeleo kũ makuta. Eh, ni ndĩrakĩona ũrĩa nĩ mũkawa na ĩrĩa nĩ cukuru. Na atĩrĩrĩ chairman, tũbeca twa twitũ twa kĩama rĩ tũtingĩigithia gũkũ. Ĩni, kũndũ nĩ gũkũ kũrĩa ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited nĩ tũmũreheire Sagana Fortune Gardens ĩrĩa ĩrĩ o kilomita 1 kuma barabara njerũ ya Keno Marua Highway. Mburoti cia 50 by 100 tũrakwenderia na 450,000 na oho no ũrĩhe kahora kahora na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria no tũcerere wabici citũ iria ci Ruiru Town, Doctors Plaza 2nd floor kana Thika Town, Maisha Heights 3rd floor. Kana no tũhũrĩre thimũ nĩyo 0707 666 555. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Episodes of this spellbinding saga to crown the new Premier League. Football season is here in its expressive and breathtaking way. Ronaldo, one of his very best. With all 380 EPL matches, momentum is gathering on K24 Plus and friendship is becoming second to the color of a shirt. This is what makes us tick. It is what makes our heart beat. Follow all 380 EPL matches live on K24 Plus. Oh, what a finish! Kila time ni super time na EPL Maskani. Ndokajarie ciugo cikoro-inĩ yakwa nĩ ũtarania mũtũrĩre wa mũndũ. Ndokajarie ciugo cikoro-inĩ yakwa nĩ ũtarania mũtũrĩre wa mũndũ. Ti wendo ti hinya, ti ũũgĩ wa mũndũ tũmaga tũre thĩ. Ti wendo ti hinya, ti ũũgĩ wa mũndũ tũmaga tũre thĩ. Baba. ciake tũire thĩ. Ũthamaki wake tuone Jehova. Arĩrĩkwo mamakĩrĩ Isiraeli. Ĩti wendo tinya. Ĩti ũrĩa wa mũndũ tũmaga tũre thĩ. Ĩti wendo tinya. Ĩti ũrĩa wa mũndũ tũmaga tũre thĩ. Waigua mũco wa karekia. Ĩkorwo nĩ ũgĩ ũtũmaga gũturwo. Ciana nĩ ndangĩakuire nĩ tũire thĩ. Ĩrĩa rĩ na ũgĩ woimĩte Jehova. Ĩno nĩ njamba yahotanaga mbaara-inĩ. Ĩti wendo tinya. Ĩti ũrĩa wa mũndũ ũtũmaga tũre thĩ. Ĩti wendo tinya. Ĩti ũrĩa wa mũndũ ũtũmaga tũre thĩ. Joel Mũtungata. Ĩndĩ wega wa Ngai ũtũranagia muoyo. Ĩndĩ kwenda kwa mũndũ kana hinya. Ũigua kwenda gũtũũra ciarĩ nĩ Jehova. Hitho ya gũtũũra na gũkua nĩ ciake. Ti wendo tinya. Ĩti ũgĩ wa mũndũ ũtũmaga tũre thĩ. Ti wendo tinya. Ĩti ũgĩ wa mũndũ ũtũmaga tũre thĩ. Nĩ wega wa Ngai ũtũranagia muoyo. Ĩ nĩ wega wa Ngai ũtũranagia muoyo. Ĩti kwenda kwa mũndũ kana hinya yake. Ĩ gũkua na gũtũũra ciarĩ nĩ Jehova. Ĩ hitho ya gũtũũra na gũkua nĩ ciake. Ti wendo tinya. Ĩti ũgĩ wa mũndũ ũtũmaga tũre thĩ. Ti wendo tinya. Ĩti ũgĩ wa mũndũ ũtũmaga tũre thĩ. Mũthenya ũyũ mũthĩ nĩ gwanĩrĩra. Mũgambo mũnene na gĩkeno. Ine rwĩmbo nyinĩre Jehova Ngai nũndũ maũndũ makũrũwe ũkĩahonokie. Rĩu niĩ ndĩ mwana ũrĩa wĩ igũrũ. Na ũndũ wa thakame yatũre. Nduĩkĩte mũgai ũthamaki wa Ngai. Na riri na gĩkeno hamwe na Jesũ. Nĩ Jesũ watũmire kũgarũrũke. Mũtũũrĩre wa ndũire ũkĩgarũrũka. Itarĩ kĩrĩgĩrĩro ngĩra nakĩo niĩ. Itarĩ na gĩkeno ngĩra nakĩo. Rĩu niĩ ndĩ mwana ũrĩa wĩ igũrũ. Na ũndũ wa thakame yatũrĩre. Nduĩkĩte mũgai ũthamaki wa Ngai. Na riri na gĩkeno hamwe na Jesũ. Nacio thũ ciakwa ingĩ ngaiũkĩrĩra. Igere njĩra mweri ũikore. Jehova nĩgatũma thũ ciakwa ihurunjũke. Nacio ciothe ciũrĩre njĩra mbũye. Rĩu niĩ ndĩ mwana ũrĩa wĩ igũrũ. Na ũndũ wa thakame atũme. Nduĩkĩte mũgai ũthamaki wa Ngai. Ĩkariri na gĩkeno hamwe na Jesũ. Ngwatanĩro nĩ njoku ĩitũ na Ngai. Tũkagĩa na kĩrĩko na mwene hinya. Gĩgũtire na thayũ na gĩkeno. Mahinda mothe marĩ mwĩrĩ-inĩ. Rĩu niĩ ndĩ mwana ũrĩa wĩ igũrũ. Na ũndũ wa thakame atũme. Nduĩkĩte mũgai ũthamaki wa Ngai. Na riri na gĩkeno gĩkeno hamwe na Jesũ. Kajukirira igerete we nĩguo ingore Jehova nĩatũma thũ ciakwa ihurunjũke nacio ciothe ciũrĩre njĩra mũgwanja. Rĩu niĩ ndĩ mwana ũrĩa wĩ igũrũ na ũndũ wa thakame atũrũme nĩtuĩkĩte mũgai ũthamaki wa Ngai na riri na gĩkeno hamwe na Jesũ. Baba. Jesu atũmire kũgarũrũke mũtũrĩre wa ndũire ũkĩgarũrũka itarĩ kĩrĩgĩrĩro ngĩaga kũhonire itarĩ na gĩkeno ngĩra nakĩo. Rĩu niĩ ndĩ mwana ũrĩa wĩ igũrũ na ũndũ wa thakame atũrũme nduĩkĩte mũgai ũthamaki wa Ngai na riri na gĩkeno hamwe na Jesũ. Mũthaimire Misiri agĩthiĩ Midiani agerete werũ nginya mũtongorie nginya kwa Jethero mũthĩnjĩri Ngai agĩtũre mũgeni mũciĩ kwa Jethero. Niĩ ndĩ Gideoni mũgeneri kwene nginya ndĩ ũgeni nĩũkanjũkĩte mũrĩithi wa Isaaka nĩwe ndarongoria ngamũndeithia ndĩ bũrũri wa ũgeni. Nake Musa akĩhikia mwarĩ wa Jethero ĩgĩciara kaana na ĩgatwa Girisoni tũroigire ndũra bũrũri wa ũgeni Girisoni nĩ kuga mweneri kwene. Niĩ ndĩ Gideoni mũgeneri kwene nĩ ũgeni nĩũkanjũkĩte mũrĩithi wa Isaaka nĩwe ndarongoria ngĩmũndeithia ndĩ bũrũri wa ũgeni. Mathĩna nĩmonagwo bũrũri wa ũgeni mũndũ ndangĩiganĩra bũrũri wa ũgeni ngoro yakwa ĩgakena na menya na mathĩ mũthenya nĩũrĩkinya thĩ bũrũri witũ. Niĩ ndĩ Gideoni mũgeneri kwene Gideoni nĩ ũgeni nĩũkanjũkĩte mũrĩithi wa Isaaka nĩwe ndarongoria ngemũndeithia ndĩ bũrũri wa ũgeni. Yesu. Kĩna Musa akĩhikia mwarĩ wa Jethero ĩgĩciara kaana na ĩgatua Girisoni roigire ndũra bũrũri wa ũgeni Girisoni nĩ kuga mũgeneri kwene. Niĩ ndĩ Gideoni mũgeneri kwene Gideoni nĩ ũgeni nĩũkanjũkĩte mũrĩithi wa Isaaka nĩwe ndarongoria ngemũndeithia ndĩ bũrũri wa ũgeni. Mathĩna nĩmonagwo bũrũri wa ũgeni mũndũ ndangĩiganĩra bũrũri wa ũgeni ngoro yakwa ĩgakena ndamenya na mathĩ mũthenya nĩũrĩkinya thiĩ bũrũri witũ. Niĩ ndĩ Gideoni mũgeneri kwene Gideoni nĩ ũgeni nĩũkanjũkĩte mũrĩithi wa Isaaka nĩwe ndarongoria ngemũndeithia ndĩ bũrũri wa ũgeni. Tũtongoire nginya kwa Jethero mũthĩnjĩri Ngai agĩtũra mũgeni mũciĩ kwa Jethero Joni mũgeneri kwende Ibinyarire ũgaline nĩ ũkanjũkĩte Mũrĩithi wa Isaka nĩwe ndarongoria ndĩrabona iria nĩ bũrũri ũgeni. Mathĩna nĩ monagwo ũyũ bũrũri mathĩna nĩ monagwo mũndũ ndangĩiganĩra bũrũri wa ũgeni aca. Hey! Hey! Cheza kidogo. Haleluya. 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 Hey! Nĩ wega. Nĩ wega. Mũndũ ndangĩiganĩra gũkũ. Mathĩna nĩ maingĩ biũ. Ngai. Ngai. Eh. Nĩ wega. Nĩ wega. Asante. Asante. Nĩ wega. Nĩ wega. Asante. Thank you. Cheza. Asante. Thank you. Kameme TV muthigi wa rwi tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV muthigi wa rũrĩ. Mũndũ ndangĩiganĩra bũrũri ũyũ tondũ ũyũ nĩ bũrũri wa ũgeni. Kabisa. Mathĩna nĩ maingĩ marĩa monagwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mĩrimũ nĩ mĩingĩ ĩrĩa yonagwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No mũndũ ndangĩiganĩra e bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ nĩ kũrwaragwo, bũrũri ũyũ nĩ gũkuagwo, bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ maithori, bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ mĩtangĩko. Mũndũ ndarĩ hĩndĩ akaiganĩra bũrũri ũyũ wa ũgeni. Na nĩkĩo ngenaga nĩ andũ arĩa mateithanagia. Yes. Nĩkĩo ngenaga kũrĩ mũndũ ũrutaga ciringi ciake 10 agateithia mũndũ wĩ muoyo Akĩrĩ guo. gũkĩra gũteithia mũndũ Rĩrĩa ahurũka. wĩ kaburi. Yes. Na nĩ wega gũcarĩnjia andũ. Ndũkũ ici nĩ ũrakora mathiko nĩ marathio mũno kũrĩ harambĩ. Gũkĩra kũnyitĩrĩra cioneki. Ũrakora mathiko ngari nĩ nyingĩ Kinya kĩrĩ mũndũ araheana ona ithandũkũ. mbia irarutwo nyingĩ. Ah. No mũndũ e mũrwaru, Oi. mũndũ e thibitarĩ. Oi. Ta rĩu ndĩreroreire news cia gũkũ kwa Kameme TV. Ndĩrona mũirĩtu wa mĩaka 20 something. Yes. Mũirĩtu mũnini mũno. Na nĩngwenda my director wethane na video harĩa ĩrĩ. Tuonie mwĩroreri haha ndagĩka ĩmwe igĩrĩ. Mũirĩtu nderoreire news ndĩraiga ndĩrera my producer ndĩramwĩra njethera video ngekĩrĩra macambĩki makwa ma kĩgoco. Mũirĩtu wĩ harĩa KU akometio hau na mũirĩtu ũcio akometio hau rĩ e muoyo no mathire India agĩcoka agĩcokio gũkũ nĩ tondũ mbeca iria ciabataranagia rĩ Citionekire. citionekire. Na mũirĩtu ũyũ arwarire mũrimũ wĩho watũraga aigaĩragwo anga nĩkũ anga nĩkũ agĩcoka agĩkorwo na gũkũ thutha anga kwĩna irima. Rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ ena mĩaka 20 something. Mũirĩtu ũyũ e muoyo. Ngĩra my director na my producer njigĩrai video hau mũthenya wa Friday nĩngenda tũhutie ngoro ya Ngai. Hallelujah. Na tũkahutia ngoro ya Ngai harĩ mũndũ wĩ muoyo. Niĩ mũirĩtu ũyũ ndimũĩ niĩ ona ndiũĩ mbarĩ ciao ona ndiũĩ baba wao. Nderoreire news ngĩra my director ta njigĩra video wega Na director wakwa Ngai aromũrathima, producer Ngai aromũrathima. Rĩu ndĩrenda tũgĩe na ndagĩka 2 kana 3 tũthikĩrĩrie mũirĩtu ũyũ ikarĩrie narĩo, na ĩkorwo wĩna ciringi 1 kana 2 kana 3 rĩ, kamũirĩtu ũingĩrĩtie mũhunjia ũrĩa ndĩrarehe thaa ici rĩ, twambe twĩke gĩko gĩa tha. Onokorwo tũkuona ciringi 5 he mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ egũtũrũigĩte kĩgoco gĩa kameme kĩa Martin wa Janet na arĩa meroragĩra nĩ mandeithirie ndĩ muoyo gũkĩra oke haha tũiguage atĩ e mocarĩ ahingĩrĩirio, atĩ nĩguo ndĩraiga e mocarĩ ĩ mũteithie. Rĩu mũirĩtu e muoyo na nĩ araria. Nĩ ngwenda my director amwĩkĩrĩre, amwĩkĩrĩra tũigue ikaya rĩake, nawe woe thimũ yaku akorwo wĩna 2, 500, 10,000, 1,000, tũteithie mũndũ wĩ muoyo gũkĩra mũndũ mũkuũ. Reke tũigue rũgano rwa mũirĩtu ũcio, tũgĩcokereria gatarĩ mũhunjia tũkũigua ũhoro wake. Thank you, my director. Ũyũ nĩ Teresia Njeri, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 21 kuma Gĩthũrai gĩa 44 kaunti-inĩ ya Nairobi, na ũkĩmũrora gĩthithi gĩake no gĩkeno na ndũngĩcirĩria kana arĩ na thĩna o wothe. Njeri nĩwe mũirĩtu wa mbere harĩ ciana 3 na ndarĩ na thĩna kuma gũciarwo gwake, no thĩna wake wambĩrĩirie arĩ kĩrathi gĩa form 3 rĩrĩa ambĩrĩirie gũturagwo nĩ mũgongo. Na harĩ ihinda rĩa mĩaka 2 nginya rĩrĩa arĩkirie kĩrathi gĩa form 4, Njeri atũire anyuaga ndawa cia arthritis na gũthecwo cindano cia ruo kaingĩ, no ũndũ wa kũmakania we ti arthritis arĩ nayo, no nĩ ũimbo kana tiuma ya mũnyiginyigi ĩrĩa yamenyekanire aumĩte thukuru kũrĩa acokire gũthĩnjwo, no ndĩarutirwo yothe ta ũrĩa nyina Patricia Ndinĩka aratarĩria. Ndagĩtarĩ nĩ atwĩrire kũringana na ũrĩa growth ĩyo harĩa ĩnyitĩte, nĩ ĩnyitĩte nerves na imwe nĩ sensitive, agĩtwĩra we ekũruta ĩrĩa ĩkũrutĩka tondũ ndangĩenda onje. Thutha wa mwaka ũmwe kuma Njeri arigitwo na akĩhana ta hona, ũimbo ũyũ nĩ wacokire rĩngĩ, na nĩguo ndagĩtarĩ wao amatarire mathiĩ bũrũri-inĩ wa India nĩguo ũimbo ũcio ũrĩa wakũrĩte na ũkahutia mũkiha ũrutwo ũtekũhutia mĩkiha ĩyo ĩngĩ ĩrĩa ĩtarĩ na thĩna, na mbeca iria mabataragwo ciarĩ ciringi mirioni 3.5, no mbeca iria mahotire kuona no ciringi mirioni 1.2. Ithe wa Njeri, Michael Mũriũki Mwangi, agĩtarĩria thabarĩ yao ya ũrigiti bũrũri-inĩ wa India kũrĩa mathiĩte mweri-inĩ wa 6 mwaka ũyũ, na Njeri agĩthĩnjwo na akĩrutwo tiuma yothe. Kama ni kumpeleka mali msalani, nambeba nampeleka msalani. Kuoshwa lazima aoshwe. Ni painful. Najua msichana mkubwa, msichana mtu wa miaka 20 ukionekana na baba yako, hakuna otherwise, lazima ningefanya hivyo. Hata mwenye yeye huwa anashukuru sana tulienda naye, kwa sababu alikuwa anasema haoni kama angetoboa bila mimi. Ihinda rĩa mĩeri 2 Mũriũki arĩ na mwĩhoko atĩ nĩmekuona mbeca icio ingĩ ciringi mirioni 2.7 nĩguo mwarĩ arĩkie kũrigitwo, no mbeca ciaga makiona macoke mũciĩ. Mimi kwanza ilikuwa ni kumencourage, kumpatia hope, kumpatia moyo, kumwambia Njeri one day utatoka kwa kitanda. Kuona ithe wa Njeri arĩ mũtari wa mathabu, we rĩu arutaga wĩra mahinda kwa mahinda harĩa woneka, mũtumia wake akiuga onake nĩorirwo nĩ wĩra. Tũkombete marũni tũtarĩ twahota kũrĩha, nĩ twendete indo nyingĩ ona cia goro. Bamĩrĩ ĩno yugĩte andũ ao na arata nĩ mamateithĩrĩirie harĩa mangĩhota, na rĩu marakaĩra andũ othe a wendi mwega kũmateithĩrĩria gwetha ciringi mirioni 2,700,000 iria irabatarania nĩguo mwana wao arĩkie kũrigitwo. Mwĩroreri wothe ũkũnyona, mũnjiguĩre tha, mũtuĩke kĩrathimo kũrĩ niĩ na kũrĩ we, na nĩ tũgũkena na tũgathĩrĩrie Ngai. Kwa ihinda rĩrĩ Njeri akomete thibitarĩ-inĩ ĩmwe gũkũ Nairobi, o aciari ake marĩ na mwĩhoko wa kuona mbeca macoke India. Ndamuona e gĩtanda-inĩ ndangĩhota gũkĩra, ndangĩhota gũthiĩ, ngaigua kĩeha ta mũciari. Na alikuwa ananiambia daddy, vile mimi ni hard working na ile bidii naona unafanya, sitakuaibisha. Ũngĩenda gũteithia Teresia Njeri, ũgũtũma ũteithio waku kũrĩ paybill number 8 0 4 6 2 2 3. Ningĩ no ũtũme ũteithio waku kũrĩ namba cia thimũ 0 7 2 2 7 6 3 9 7 0 kana 0 7 2 1 3 0 0 5 1 8. Haya haya haya, rĩu nĩ mwakĩona mũirĩtu ũcio. Mũirĩtu ũcio niĩ ndimũĩ na bamĩrĩ ĩyo ndimĩũĩ, no mũthuri ũcio ndĩronire agĩita maithori, ndĩrona nyina agĩita maithori. Ndĩrahũra imagine mũirĩtu ũcio kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo, mũirĩtu ũcio erirĩirie gũkinya kũ, mũirĩtu ũcio arĩ na matanya mahana atĩa. Nĩ mũirĩtu ũrabatara gũkorwo na mũciĩ wake, nĩ mũirĩtu ũngĩtuĩka wakiri ta ũrĩa tuonire aratwarĩrĩria kũrĩa Supreme Court, kũrĩa tuonire andũ makĩaria, mũndũ mwega, mũrũgamu wega, na rĩu e thibitarĩ akomete nĩ ũndũ wa mbeca, nĩ ũndũ wa mbia. Mũndũ ta ũcio tũngĩmũteithia tu okĩre tu, tũtimũĩ, no mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai nĩ agakũririkana nĩ tondũ wa gĩko kĩu. Na gwaku mũciĩ ndũkahoya mbia. By the way, njĩraga andũ nĩ igongona, ĩĩ, tondũ we nawe gwaku rĩ Nĩwarũgamia. Rwarũgamia kĩgongona na waiga niĩ gwakwa ndikenda maũndũ ta maya meke atĩa, mahanĩke. Ũguo gũikia kĩndũ, Ngai arokũrathima na wĩke maũndũ mega. Nĩngũcokera video ndagĩka cigana ũna ithaa rĩu rĩngĩ, na no ũthiĩ na mbere arĩa manyita namba, na ĩyo ũtananyita nĩngũmĩcokera o wega, nĩngũikĩrio nĩ my director na haha ũguo nĩgetha ngorwo ngĩmĩthoma wega wega, tondũ ona andũ makĩmĩtia. Ndĩranyingĩria ndungata ya Ngai, ndĩramwĩra ĩharĩrĩirie wega mũno mũno. No mbere ya ũguo ngũririkania atĩ thaa ici kwĩna mbia baribari ciringi 150,000 ithaa rĩrĩ, na mbeca igana rĩa 150,000, na ohe na bonus ya ciringi 10,000 10,000 andũ 10, kũrĩ andũ arĩa othe megũikia ciringi 99 nĩguo paybill number ĩrĩkũ, paybill number ya 50 70 90. Mũndũ ũrĩa ũgũikia ciringi 99 nĩguo paybill number ĩno ya 50 70 90, ithaa rĩrĩ rĩna mbia bari bari bari, rĩrĩ rĩa ndungata rĩrĩ mweteire kũmenya ndungata ĩno nĩwe ĩrĩkũ. Nĩ ndungata mwendete mũno mũno mũno, yaragia kwaria ĩno ndĩrĩ itherũ, yatua kũgũtha nĩ kũgũtha wega, ciugo njega, ciugo iraka. Ũguo thiĩ na mbere na gũikia ciringi kana gũ paybill number ya ya 70 50 70 90, maũndũ makorwo marĩ mega. Akaunti wandĩke K ũtũme 99, no ũtũme maita maingĩ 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 ũrĩa gũkũhotekeka. Niĩ nani Martin wa Janet ngũkũmbũre ciringi ngiri cigana, 150,000. Kameme TV mũthingi wa rũrĩ, na ngacokia ngatho mũno kamũira ndungata ya Ngai ĩharĩrĩirie harĩa. Nĩ ndĩmwĩrire he mũndũ ũrenda maguta me mũciĩ, arauria rwĩha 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 rwĩha, njĩkĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yakwa. Angĩkorwo nĩ ũkwenda rwĩmbo rũrũ rwega mũno rwa Daudi, Ngai amũthurire kũrĩa gĩthaka-inĩ akĩmũtua kĩ mũthamaki, ona nyũmba yaku Ngai no amĩtue mũthamaki, gũtiramakania nũ, no nĩ wega arata aku mahũrage rwĩmbo rwĩtagwo maguta ma mũciĩ nĩwe metereire, kĩrathimo gĩaku nĩwe wetereire, ona korwo hana tawariganĩire, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Makaiguaga thimũ ciao ikĩrĩra gĩthemba kĩu taega hinya star 811 star 335 hash. Arata aku kona mambĩrĩria ũkũhũre makaigua hey, karwĩmbo rwaku rwaina wega atĩa rwa Martin wa Njane, maguta me mũciĩ. Oya thimũ yaku hinye, na no ciringi 1 rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Tũcokererie na mwago wa mũhunjia. Ona korwo hana tawariganĩire, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo, nĩ amu maguta me mũciĩ. O ta Daudi rĩrĩa arĩ rũru-inĩ nĩ ariganĩire, onawe no wone ka ũriganĩire, onawe no wone ka ũriganĩirwo, onawe no wone kaĩ ũtarĩ na kĩene, no ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ rĩrĩ. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo maguta me mũciĩ, na niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 811 star 335 hash. Rwĩmbo rũu rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina. Ũkũhihinya star 811 star 335 hash, arata aku maigue maguta me mũciĩ nĩwe metereire, kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgwetereire, ona korwo hana tawariganĩire, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Thank you. Asante, thank you Ngai mũrathima na gwĩke maũndũ mega. Hena mũndũ ndona anjikĩria message ya ũrĩa waikiaga waikĩria kairĩtu kau mbeca etagwo Samuel Damai, na Samuel balance nĩ yaritũha mũno, na no wega ona niĩ ũkĩndirikane tondũ kĩna namba yakwa hau. Samuel, namba ndona M-Pesa nĩ yaritũha. Thank you nĩ tondũ inyuĩ mwanyitĩra kairĩtu kau, na no mũrathiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa wothe mũreka. Gũkũ nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nganyita ndungata ya Ngai ũgeni, nayo Ti ĩngĩ nĩ ndungata twendete mũno tũgatĩa yũkaga gũkũ ĩgatũhe kiugo kĩa Ngai. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Thank you so much. Nĩ twakena nĩ gũkuona oro rĩngĩ. Na ningakena mũno nĩ kũmuona. Njugire ũmũthĩ nĩ tondũ andũ aya nĩ makwendete mũno rĩ. Ĩkorwo ĩ surprise. Amen. Ĩ magweterere. Nĩguo Na nĩguo. nĩ magwetereire mũno. Na njĩra nene message ĩno nĩkĩnjia mũhunjia no ũmũthĩ. Nĩguo. Mũhunjia no ũmũthĩ. Amen. Mũhunjia no ũmũthĩ. Ũcio agĩũka. Thank you. Karibu. Ngacokia ngatho mũno. Nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe mahinda maya. Amen. Gũkorwo tũgĩikaro-inĩ gĩkĩ. Amen. Kwoguo njĩre Ngai nĩ wega. Ndĩmwambararie mũno na ndĩmũgoce nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake. Na njoke ngĩcokie ngatho kũrĩ we Martin. Amen. Na Kameme TV nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega mũno. Amen. Amen. One. Karibu ũtwĩre kĩrĩa watũrehera. Thank you so much. Ihinda nĩ rĩaku. Nĩguo nĩguo. Nyambe ngeithie family yakwa mũno mũtumia wakwa na ciana ciakwa. Na my sisters othe handũ arĩa marũma. Na kanitha witũ maugire matingĩkoma kanitha wa Christian Living Family kũrĩa guothe marĩ na kanitha witũ wa online wa Pillars of Heart Worldwide. Wow. Karibuni sana tũrathimwo hamwe. Ngehe mũtungatĩri Jason ageithanie. Yes. Na nĩgetha tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Karibu sana brother. Amen. Tũgeithie. Ndamugeithia inyuothe erori a Kameme TV andũ othe arũma na njĩtagwo mũtungatĩri Jason na ndakena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ Kameme tũgane na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. Amen. Ngai amũrathime. Thank you so much. Itekwenda gũte mahinda Martini. Ngwenda kwaria ũhoro wa mũndũ ũmwe wetagwo Amunoni. Na roho ũmwe arĩ naguo. Amunoni. Amunoni. Na nĩwe Amunoni arĩ irigithathi rĩa mũndũ wetagwo Daudi. Ndĩna ka history ka Amunoni. Na andũ aingĩ twĩ nao rĩ, nĩ marĩ na roho ta ũcio warĩ na mũndũ ũcio. Amunoni. Mũndũ ũrenda gũkũhũthĩra no arĩkia gũkũhũthĩra bata waku ndawonaga rĩngĩ. Ĩkaĩ ũkũhutie ho. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkwendaga Martini nĩ tondũ wa ũrĩa ũraina TV-inĩ. Ona rĩngĩ nĩ gĩtonga kĩnene mũno kana mũndũ mũririkane nĩ Ngai wĩna indo ciake. No rĩrĩa mwarĩkia kũmenyana ũkarigwo nĩ kĩnyiria kĩrĩkũ mũndũ ũyũ agĩa nakĩo. Nĩ arahũragĩra thimũ, nĩ tũraranagĩria, all of a sudden communication ĩyo ĩgathira. Samueli wa kerĩ mũrango wa 13 mũhari wa mbere. Oh yeah, Amunoni. Amunoni. Tũigue. Andĩko marauga atĩrĩrĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ. Atĩ maũndũ macio mathira. Abisalomu mũrũ wa Daudi agĩkorwo arĩ na mwarĩ wa nyina mũthaka mũno. Wetagwo Tamaru. Nake Amunoni mũrũ wa Daudi akĩmwenda mũno. Aborogame. Abusalomu onake arĩ mũriũ wa Daudi. Na maandĩko marauga Daudi nĩ arĩ na mũirĩtu wetagwo Tamaru warĩ mũthaka mũno. Na kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa matũraga Amunoni akĩona Tamaru na akĩona e mũthaka mũno. No ririkane ũyũ nĩ roho mũũru tondũ Amunoni arerirĩria mwarĩ wa nyina mũndũ maciaranĩirwo. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, akĩmuona na akĩmwĩrirĩria mũno. Thoma mũndũ wa Ngai. Amunoni ũcio agĩtangĩka mũno o nginya akĩrwara nĩ ũndũ wa Tamaru. Tathikĩrĩria. Maandĩko marauga agĩtangĩka nginya akĩrwara. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ. Wanacemania na mũndũ no kona mũndũ ũyũ nĩwe ũteithio wakwa. Na nginya ndagĩka ĩno na mahinda maya nĩ ũreyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gwathire? Tondũ twacemanirie nake tũkĩgĩa gĩikaro. Na hĩndĩ ĩrĩa twarĩkirie kũgĩa gĩikaro nake tũkĩonana mũthenya wa mbere, mũndũ ũcio ndaigana kwenda kũnyona rĩngĩ kana kũigua ngĩaria. Nĩ kũrĩ na roho wĩitagĩrĩrio wa kwendeka, nake caitani akahũrũka gatagatĩ. Ũrarĩ mwendeku ũkambĩrĩria kũmeneka. Ngai witũ arogocwo mũno. Amunoni akĩona Tamaru na akĩrwara. Na tũtwarane wega tondũ harĩa tũrĩrĩkĩrĩria nĩ ũrĩ ona gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ. Akĩrwara nĩ ũrĩa mwendire. Nĩ andũ igana manarwara nĩ gũkwenda. Nĩ andũ igana manaigua matingĩkoma ũtarĩ ho. Mũtumia waku athiĩte gĩcagi ũkaigua nyũmba ti ta yaku. No ũmũthĩ ũyũ wũinũkaga thaa iria ũrenda nĩ tondũ nĩ akũnyiririe na agĩkũira ngoro. Nĩ kũrĩ kũndũ wandĩkĩtwo wĩra warĩhagwo wega mũno, nĩ mwaiguithanĩtie na akwandĩki, kambuni ĩyo gũtingĩekirwo ũndũ ũtarĩ ho. No ũmũthĩ ũyũ warĩ mandaraka na wĩ mũharũrũkie nĩ roho Wĩho mũndũ aitagĩrĩrio matini ũkendekanaga gwa kĩhinda no kĩhinda kĩngĩ nĩ wĩirĩtie andũ ngoro. Thoma mũndũ wa Ngai. Akĩrwara nĩ ũndũ wa Tamaru mwarĩ wa ithe, nĩgũkorwo arĩ mũirĩtu gathirange. Nake Amunoni nĩonaga atĩ hatirĩ njĩra ya kũmwĩka ũndũ ona ũrĩkũ. No rĩrĩ, Amunoni arĩ na mũratawe wetagwo Jonadabu. Ta thikĩrĩria, nĩ ũkwenda ũkĩmenyagĩrĩra nĩ arata arĩkũ ũceraga nao, tondũ nĩ kũrĩ andũ maitĩrĩirio maguta magũtarage na njĩra iria itagĩrĩire. Ngai witũ arogocwo mũno. Andũ makoragwo maharĩrĩirie nĩgetha rĩrĩa ũraingĩra mũthiro-inĩ matingĩkwĩra nĩ mũthiro ũraingĩra, megũkwĩra gacĩra kau ũragera nĩ kega mũno. Mũndũ ũtangĩkwĩra mũndũ wa Ngai, cokanĩrĩria mũciĩ waku nĩ gũthira ũrathira. Mũndũ ũtangĩgũtara. Haleluya. Mũndũ ũyũ atuaga nĩ gũgũtara aragũtara, no nĩ gũgũte aragũte. Maandĩko marauga Amunoni agĩcererwo nĩ mũratawe, nake akĩmwĩra atĩa? Wetagwo Jonadabu wa Shimei mũrũ wa nyina na Daudi. Nake Jonadabu ũcio agĩkorwo arĩ mũndũ mwara mũno. Ta thikĩrĩria, maandĩko marauga agĩkorwo arĩ mũndũ mwara mũno. No nyite wega. Akĩũria Amunoni atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrakũhĩnjia oro mũthenya? Nake akĩũria Amunoni atĩrĩ, ĩ nĩkĩ gĩtũmaga we mũrũ wa mũthamaki wĩikare ũkĩhĩnjaga ũũ mũthenya o mũthenya? Kaĩ ũtangĩkĩnjĩra gĩtũmi? Nake Amunoni akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kwenda nyendete Tamaru. Ta thikĩrĩria, Amunoni akĩmũtara akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra nĩkĩ gĩkũhĩnjĩtie? Na nĩ ũkwenda ũkamenyagĩrĩra na ũndũ ũyũ twanauga mũno wa Martini, na ũgĩteithio nĩ Ngai onawe ũkĩingĩra studio na ũgĩtunga rwĩmbo. Haleluya. Atĩ kĩrĩa gĩkũninaga gĩkoragwo gĩkũrigicĩirie, ndũgagĩethe kũraya. Mũthuri ũyũ wokire akĩra Amunoni, ko ũtangĩkĩnjĩra nĩkĩ kĩragũthĩnia? Ti andũ othe ũngĩitĩrĩra mathĩna maku magũteithie. Haleluya. Ti andũ othe ũngĩra mwana waku nĩ mũingate cukuru magũteithie. Ũngĩekũrora cũthĩrio nĩ kairĩtu kega karũngarũ. Haleluya. Na amenya thĩna ũcio nĩ wa kũrĩa cukuru ũragũthĩnia, arĩtegera kairĩtu kau barabara gakĩinũka, akera nĩ gũkũrĩra thukuru, nĩ ngũgwĩka ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩkĩrwo, no nawe no nginya tũcemanie handũ kando. Roho ũyũ ũkĩarũrũka ũgĩkora Amunoni. Na rĩrĩa mũthuri ũyũ amũtaririe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ũnyitũkie mwarĩ wa nyũkwa, mwarĩ wa thoguo, ũrĩa ũgwĩka ũgũthiĩ gwaku ũrĩrĩ wĩtue wĩ mũrwaru. Haleluya. Thoma mũndũ wa Ngai. Nĩ kwenda nyendete Tamaru mwarĩ wa nyina na Absalomu mũrũ wa baba. Nake Jonadabu akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgekomie gĩtanda-inĩ gĩaku. Thiĩ ũgekomie gĩtanda-inĩ gĩaku, wĩtue ta wĩ mũrwaru. Ũtukũ wa ũmũthĩ andũ arĩa othe mabangĩte mĩtego mekomie gĩtanda-inĩ na ti kũrwara marwarĩte, nĩgetha magũtege, makũnine, makwenjere marima. Ngai arogarũrania maũndũ maya, na Ngai arogũthikĩra marima maya. Na andũ aingĩ nĩ atege. Ngai witũ arogocwo mũno. Tamaru e harĩa arĩ ndaramenya nĩ mũtego aigĩirwo, o ta ũrĩa ona ithuĩ tũtamenyaga. Shaitani ũrĩa arĩ thũ itũ atũigagĩra mĩtego ũtukũ na hwaĩ-inĩ, na tondũ tũthaithaga Ngai, we mwathani ũtũraga tene na tene, ona tũngĩkaigĩrwo mĩtego nĩ thũ citũ, ndũkanetĩkĩre mĩtego ĩno ĩgatũnyita. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai e igũrũ na nĩonaga maũndũ mothe. Harĩa Tamaru arĩ ndaramenya nĩ mũtege. Ngai witũ arogocwo mũno. Thoma mũndũ wa Ngai. Wĩtue ta wĩ mũrwaru. Wĩtue ta wĩ mũrwaru. Ngai arokweherania na andũ othe a gwĩtua. Mũndũ wothe Martini wĩtuaga nĩ akwendete, no na thutha waku nĩwe waragia ndeto ciaku, Ngai arokweherania nake. Mũndũ wothe wĩtuaga nĩ akenagĩra ũndũ ũrĩa wĩkaga na ndaũkenagĩra, nĩ hinga ya gwĩtua. Ngai arogũteithũrana na andũ aya, na twĩna andũ aingĩ mũno. Haleluya. Mũndũ ũrakorwo ũkĩendia nyeni agakwĩra wĩra ũcio ũrambĩrĩirie nĩ mwega mũno, ona nĩ ũgũtonga, no waima hau athiĩ ageta arata aku. Akamera ndĩronire ng'ania kateciragia. Arathiũrũrũkire arona no nyeni akĩiga. Ngai witũ arogocwo mũno. Maandĩko marauga agĩtua nĩ mũrwaru. Ehe. Na rĩrĩa thoguo arĩũka gũkũrora, na rĩrĩa thoguo arĩũka gũkũrora, ũmwĩre atĩrĩ, ũmwĩre atĩrĩ, ndagũthaitha ũreke mwarĩ wa baba Tamaru, ehe, oke andehere irio cia kũrĩa, ehe, na athondekere irio njũthĩrĩirie, ehe, nĩgetha ndĩcione, ehe, ndĩcirĩe, ĩĩ, acinyitĩte na guoko gwake. Ehe. Tondũ ũcio Amunoni agĩĩkomia agĩtua ta arĩ mũrwaru. Ehe. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki athire kũmũrora rĩ, Amunoni agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, ehe, ndagũthaitha ũreke mwarĩ wa baba Tamaru oke. Ndagũthaitha ũreke mwarĩ wa baba Tamaru oke. Ehe. Nĩguo athondekere tũmĩgate twĩrĩ. Nĩguo athondekere tũmĩgate twĩrĩ. Njũthĩrĩirie. Njũthĩrĩirie. Nĩgetha ndĩtũrĩe atũnyitĩte na guoko gwake. Ehe. Hĩndĩ ĩyo Daudi agĩkĩrekania mũciĩ Tamaru agetwo. Rũgamĩra hau. Na thikĩrĩria wega. Daudi akĩrekania Tamaru agetwo. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndathaitha Ngai ndakanetĩkĩre mũthenya ona ũmwe ũkaimagaria ciana ciaku cithiĩ cigatũngwo nĩ mũtino. Andũ arĩa ciana ciao cingĩraga ndege igĩthiĩ kũruta wĩra mabũrũri ma Arabu, nĩ ngũthaitha Ngai gũtikanagie na mũtumia ũkanyita mũirĩtu wake amumagarie na amũingĩrie ndege na riboti ĩrĩa agacoka kwamũkĩra yakwĩrĩire Saudi Arabia. Tondũ Daudi nĩwe wera, nĩwe warekania. Thiĩ wĩre Tamaru na ihenya. Ngai witũ arogocwo mũno. Andũ arĩa othe matũbangĩire ũru, Ngai witũ ndakanareke tũrekanio nĩgetha tũgathire. Tondũ korwo Daudi nĩamenyaga ndangĩatũmanire Tamaru aikũrũke kwa Amunoni. Hallelujah. Nĩ tũronire video Martini, mũirĩtu ũthiĩte gũthũkũma Canada, akaingĩra gũtuĩra ũndũ amenyerete gwĩka, na akoya thimũ yake na akaingĩra Facebook live, agatubĩra merĩ, agoka akageithia arata, rĩa gatatũ agoka akamageithia. No nĩ atĩrĩrĩ, gũgĩkinya ndagĩka ya 11 mũirĩtu ũcio etereirwo nĩ gĩkuũ. Na arĩa mamumagaragia airport, ababa wao na mami wao mamumagaragia gathũkũme. Ndathaitha Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa Daudi arekanirie atĩ Tamaru aikũrũke kwa Amunoni atekũmenya nĩ mũtino aragĩra, Ngai witũ ndakanetĩkĩre aciari makaimagario nĩ ciana magakue. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndũkanaimagarie mwana waku ũmũneane mũthenya wa kĩhiko agacoka agatemangĩrwo kũu na banga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ Daudi, maandĩko marauga, kwaca maandĩko marangani marauga akĩrekania na ihenya atĩ Matamaru agĩrwo, tondũ hinga ĩno ĩgĩtanda-inĩ ĩtuĩte nĩ kũrwara ĩrwarĩte na nĩ gũtarwo na nĩ wara ũkungĩtio. Mawara mothe makungĩtio mwaka ũyũ nĩgetha makũnine mbere ya mahinda maku, nĩgetha magũconorithie. Ndatangatha ndĩ mbere ya Ngai, ndũgũconoka na ndũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Amen. We ũtũmanaga mũirĩtu wa wĩra gĩcagi, ũgatũmana mwanake wa wĩra gĩcagi, ũkamũrehe gatuka-inĩ gaku, akamenya kwendia wega mũno, rĩa mũico akaima nduka-inĩ yaku na agatiga kũiya na akaiga haha neighbor. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩwe ũroĩkaine wĩra-inĩ ũcio, customer othe magathamĩra kũrĩ we. Ngai ndakanareke ũnyite mũkũnini na guoko mũtwarane nake. Na nĩngwĩra mũthuri ũyũ tũgĩũka, Ngai andeithie ndikanahane itinga rĩrĩa rĩa nyororo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wĩ Martin, rĩrĩa rĩthondekaga barabara kũrĩa itinga rĩa magũrũ rĩtangĩhota gũkinya. Gatinga kau nĩko gatũmagwo kũrĩa kwĩ ndoro, nĩko gatũmagwo kũrĩa kwĩ maĩ, nĩko gatũmagwo kũrĩa iria ingĩ itangĩkinya. No rĩrĩa gakarĩkia gũthondeka barabara ĩcorwo na ĩkĩrwo matawa, gatinga kau kangĩoneka gakĩgera rami-inĩ ĩyo, ndereba ũcio no atunywo marũa na kambuni ĩyo ya gatinga kau ĩkanjwo. Gakuagwo nĩ iria ingĩ Na nĩko na gathondekire nĩko barabara. gathondekire. Oi, my Ngai witũ God. arogocwo mũno. Ngai ndakanareke tũrute wĩra mũnene mũno wa kũiga biacara, no rĩrĩa tũgatua kũrĩa maciaro macio tũcorerwo ũrĩa tũngĩũragwo tũthire. Ngai ndakanetĩkĩre. Bwana asifiwe sana. Amen. Mũrathũkũma mũno na mũtumia ũkamũnyita na guoko tondũ nĩ wona gwĩ kũndũ mũngĩthiĩ na nĩ kũrĩ ũndũ mũngĩka. Rĩrĩa mwambĩrĩria gũtonga agagũcaria kanda ũrute muoyo. Ngai ndũkanetĩkĩre ta ũrĩa Daudi atũmanire Tamaru agĩrwo atekũmenya mũtwara nyũmba-inĩ ya Amunoni agaconorithio. Ngai ndũkanareke. Ngai ndũkanareke Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndũkanareke tũthomithie airĩtu aitũ maingĩra university macemanie na kĩmwana me kũu Makĩmũnyamaria. mendane. Ngai witũ agocwo mũno. Na marĩkia kwendana tũkaiguaga riboti TV-inĩ. Haleluya. Amunoni mũbango wake nĩ kũnina Tamaru na kũmũnũha. Thoma mũndũ wa Ngai. Amunoni Akiuga atĩrĩ, thiĩ oro rĩu kwa mũrũ wa thoguo. Thiĩ oro rĩu kwa mũrũ wa thoguo Amunoni nyũmba. Ehe. Ũkamũthondekere irio. Ũkamũthondekere irio. Tondũ ũcio Tamaru agĩgĩthiĩ nyũmba ya mũrũ wa ithe Amunoni. Nake agĩkorwo nĩ gũkoma akomete. Nake Tamaru agĩkĩoya kĩmere kĩa mũtu. Agĩkĩmĩkanda, agĩthondeka mĩgate Amunoni amũcũthĩrĩirie. Ta thikĩrĩria. Andũ arĩa genuine kuma ngoro-inĩ ciao hĩndĩ ciothe no matũnganaga na mahũru. Ngai atia. Hĩndĩ ciothe no matũnganaga na mĩthiro. Rora genuine. Tamaru athĩkĩra ciugo cia mũthamaki. Mato nĩ mwana mwathĩki. Nerwo nĩ mũrwaru Amunoni na nĩ mũhũtu. Gĩaikũrũke nĩgetha ũkamũthondekere gĩa kũrĩa. Nake akinya akĩoya kĩmere kĩa mũtu. Agĩkanda mũtu na akĩũgaragaria na akĩoya rũgĩo akĩrũigĩrĩra riko. We Tamaru kuma gĩtina-inĩ kĩa ngoro yake aroeka o ũrĩa athirwo nĩ mũthamaki. Na nĩ mũrũ wa ithe ararĩrĩra tondũ nĩ mũrwaru. No nake Amunoni ndarona cabaci, arona ũrĩa ekũnina Tamaru. Andũ na akire kũmũrugĩra. Andũ arĩa ũnyitaga guoko ũmateithie Martini. No marona ũrĩa mangĩkũnina. Ngai arokweherania nao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa wanakũra handũ. Ũkagĩra mũndũ na kũu Martini uma gũcera. Ta ũrĩa wĩrĩga gũka mathiko mũciĩ, ũkona hihi mwanake ũraina wega, ũkaiga mwanake ũyũ ena kĩndũ thĩinĩ wake, ũkamũrehe mũinage nake. Haleluya. Ũyũ arona mũndũ ũngĩkanda cabaci, nowe arona ũrĩa angĩkũmeria. My God. Ona ndangĩkũruta nginya kĩremba. Ũguo nĩguo andũ mahana. Ekwamba gũkũmeria nakĩo. Gĩthiĩ nda. Gĩthiĩ nda. Amerie na nginya na kĩremba. Tũrĩmenyaga nĩ Martini mũmerie. Ena ũru mũingĩ. Ngai witũ arogocwo mũno. Tuona iratũ itigarĩrĩire. Andũ arĩa twĩ nao marenda gũkũmeria wĩ muoyo. Jesus. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Amen. Kũrĩa twĩ nao marenda gũkũmeria wĩ muoyo. Mboya akona mũndũ. Mũndũ wĩna potential. Mũndũ mwega. Ngai witũ arogocwo mũno. Akauga tondũ nĩ gũkũra ndĩrakũra. Nĩ ngũmũruta kũhũra ngita. Haleluya. Akamuoya akamũruta na magathiaga nake mawĩra. No agĩcoka thutha wake arenda kũmeria mboya na ngita yake. Ngai witũ arogocwo mũno. Kũrĩa guothe athiaga wĩra akera mwene ca ũmũrĩhaga ngiri cigana ndĩkũrĩhagia kuota ya mbeca iria kũrĩhagia. Ũguo nĩguo Amunoni ahana. Nĩ tũmĩgate arathondekerwo nowe ti hũteno ya mĩgate nĩ kuona arona Tamaru na akenda kũmũnina. Andũ arĩa mathamĩtie tũnua makũmerie wĩ muoyo, Ngai ndakanetĩkĩre makũmerie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ehe. Agĩcoka akĩoya rũgĩo akĩmũihũrĩra no nĩ aregire kũmĩrĩa. Ta thikĩrĩria. Mũndũ ũyũ egwĩtuĩte nĩ mũrwaru, egwĩtuĩte na ng'aragu, nĩkĩ gĩatũma arege kũmĩrĩa? Mũbango wa thũ citũ Ngai aroguũragia mbere na Ngai arokwoyaga kaendia. Ũgeciria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tondũ ngwĩrĩtwo nĩ mũrugĩre rĩ, na nĩ arega mĩgate rĩ, karĩ atĩ arenda gwĩka. Praise the name of the Lord. Ngai atũhingũre maitho. Yes. Ngai atũteithie. Yes. Ngai atũtigithũrane Yes. na arĩa mathamĩtie tũnua twao matũmerie twĩ muoyo. Nako kaũru karĩa gothe ũbangaga, thĩ ĩno nĩ gĩthiũrũrĩ. Sure. Bwana asifiwe sana. Amen. Thĩ ĩno nĩ gĩthiũrũrĩ. Nĩ gĩthiũrũrĩ. Ũru ũbangaga nĩ tondũ wa andũ, onawe ũru ũcio no ũgagũkora. Ũgagũkora. Thoma mũndũ wa Ngai. Jesus. Ũru ũcio no ũgakuma na thutha. Ĩĩ. Ũngĩka mũndũ ũru, ũru ũcio no ũgagũkora. Ngai. Haleluya. Amen. Ũngĩananga irĩtu ene no ũkanangwo. Na Ngai ndakareka ũthiĩ mbĩrĩra-inĩ. Ndakareka ũkome tondũ Amunoni nĩ tũkuona kĩrĩa kĩmwetereire nĩ kĩ. Okay. Na no wĩke mũndũ ngero nini ũrĩhĩrio na nene tondũ ũru nĩ ũciaranaga. Okay. Ehe. Nake Amunoni akiuga atĩrĩ. Nake Amunoni akiuga atĩrĩ. Andũ othe nĩ maume nja manjeherere. Ta thikĩrĩria mũndũ uma mũrwaru. Ti kũrĩa rĩa. No nĩ agĩa rĩu hinya wa kwaria. Ti mũndũ wothe wĩkĩ? Wĩ nyũmba. Nĩ Wĩ ume nja. nyũmba. Nĩ amaingata. Tondũ ndakwĩra ti kũrwara e mũrwaru na ti kũhũta e mũhũtu. Nĩ ũthaka wa Tamaru onire. Haleluya. Amen. Arĩa mana gũthekera kwenda, arĩa mana kwenda ũrĩa ũthekaga kana ũrĩa waragia, matikwendete kuma ngoro, mandathaitha Ngai tũtikanagwe moko-inĩ mao. Ngai arogũtũmĩra mũndũ. Na tondũ twĩna airĩtu tũrarera, matikanendwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa gũtheka. Jesus. Mendagwo wendo ũrĩa wĩ wa ngoro. Ma. Tondũ mũndũ ũkwendete wendo wa ngoro Martin, ona ũngĩkaingĩra irima-inĩ mũkaingĩra nake, Ma. ona ũngĩgathĩna mũgathĩna nake, ndarĩ hĩndĩ agakũrekia kana agũtiganĩrie. Andũ othe magĩkiuma makĩmweherera. Andũ othe makiuma makĩmweherera. Nake Amunoni akĩra Tamaru atĩrĩ. Nake Amunoni akĩra Tamaru atĩrĩ. Ndehera irio gũkũ kanyũmba thĩinĩ. Ndehera irio gũkũ kanyũmba thĩinĩ. Ta thikĩrĩria ngwĩre. Hĩndĩ ĩrĩa ũragucĩrĩrio gatuma-inĩ ti kwendwo ũrendwo Martin. Okay. Hĩndĩ ĩrĩa ũrerwo ndirwo haha nĩho ĩrahĩra, wĩcirie mũno gĩtũmi gĩake kũingata andũ rĩ, acoke akwĩre ndehera tũirio tũu haha kanyũmba-inĩ thĩinĩ nĩkĩ? Aha. Ena muoroto ũrĩkũ? Ena muoroto. Arakũgucia agĩgwĩtaga rĩtwa. Ii. Agũkũgucĩrĩria. Ũkambũina ianga kĩ? Kambi. Haleluya. Ngai witũ arogocwo mũno. Ehe. Ndehera irio gũkũ kanyũmba thĩinĩ. Ndehera irio gũkũ kanyũmba thĩinĩ. Nĩgetha ndĩcirĩe ũcinyitĩte na guoko gwaku. Ĩngĩkarĩ we metha. Bwana asifiwe sana. Amen. Mũndũ ũyũ ena wara na nĩkĩo ndera Ngai atũhe ũguũrio wa gũtũteithagia kũmenya andũ arĩa othe matũkungĩirie wara. Atĩ ũrehe tũirio ndĩtũrĩe ũtũnyitĩte na guoko. Ehe. Tamaru agĩkĩoya mĩgate ĩyo athondekete. Tamaru we nĩ genuine nĩguo ngwĩrire Martin. Yes. Ndarĩ na ũru. Akĩoya mĩgate ĩyo anyita athondekete. Akĩmĩtwara kanyũmba thĩinĩ kwĩ Amunoni mũrũ wa ithe. Akĩmĩtwara kanyũmba thĩinĩ kwĩ Amunoni mũrũ wa ithe. Na rĩrĩ. Na rĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa amũtwarĩire hakuhĩ atĩ nĩguo arĩe rĩ. Ehe. Akĩmũnyita. Akĩmũnyita. Akĩmwĩra atĩrĩ. Ĩ. Ũka ngome nawe. Ta thikĩrĩria wĩigue ndaimono. Haleluya. Ũguo ti mĩgate ngwendaga. Kũrĩa gũkoma nake. Ona ti kũrugĩrwo ngwendaga. Kũrĩa kũmũnyita. Arenda o kũmũnũha. Jesus. Ngai witũ arogocwo mũno. Arĩa othe merirĩirie gũkũnũha, Ngai ndakareke makũnũhe. Amen. Arĩa merirĩirie kũraga kũnũha wĩra waku, kũraga kũnũha ciana ciaku, kũnũha ũrĩa wĩkaga, Ngai arokũhe ũguũrio mbere wa kũmenya ũrĩa mendaga. Thank you. Ndungata ya Ngai. Hallelujah. Thank you Pastor Kiongo. Tukwendete nĩ ũndũ wa ciugo iria waragia. Tũgũcokereria na Pastor Kiongo. Arĩa othe maneciria ũru igũrũ rĩaku. Ũmũthĩ arĩa metuire wa Amunoni. Amunoni mũninani, mũninani, mũnohani. Netuaga nĩwe mũrata waku. Ndũgethe hara gĩthĩna gĩaku kĩareirwo nĩ mwene kĩande kĩrĩa warĩrĩire mũno kĩgirĩkaga amenya wonje waku agĩkwanĩka. Nĩwaigua warũ ĩno cerebu ngeithĩria Njeri wa uji. Ndĩramuona mwĩra-inĩ na mũraigua ũrĩa mũkenete. Haya, kamũira njethanĩte na mũhotani wa ciringi ngiri igana rĩa 50 gwĩ paybill number ya 507090. Kamũira my director njetheire mũhotani ũcio. Njethanĩre na mũhotani ũcio nĩgetha confirm aige kana ena mbeca thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake 507090. Na oho nĩtũraheana bonus ya ciringi ngiri ikũmi ikũmi kũrĩ andũ ikũmi. Nake mũhotani witũ wa kerĩ etwo Florence Florence Njoroge ũcio nĩwe ũrĩkĩtie kwamũkĩra mbeca bari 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 ciringi 150,000 na Florence agĩkorwo Francis Francis Njoroge Francis Njoroge Francis Njoroge na ĩkorwo Francis Njoroge nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra mbeca angĩkorwo Francis Njoroge nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra mbeca nĩ wega njikĩrio na haha a confirm. Haya eho my director. Haya ndĩramuona raini-inĩ. Hello Kameme. Hello. Hello. Kwana atia Francis? Kwega muno. Ũrĩ okuo wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kĩgatũ-inĩ Gaturi. Atĩ wĩ kũ? Kĩgatũ-inĩ Gaturi. Aiaiaia. Nĩ harĩ ũndũ weka tabarĩra-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo na kũgoca? Ĩĩ nĩ ngũthĩte. Aha. Wĩ paybill number? 50 70 na 90. Tamakadero we nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 150,000 ithaa rĩrĩ wĩ wa kerĩ. Ĩ atĩ aiaiaia. We nĩwe wa kerĩ ma wĩtĩkie Ngai nĩ akũririkana ũmũthĩ. Ĩ Ngai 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 nĩ mũnene mai. Ĩ. Ĩni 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 wotha maita maigana? Kũrĩte maita merĩ. Rĩu we nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 150,000. Ngai arokũrathima. Ĩ nĩ wega mũno Ngai akamemetwo. Ndakũnengera mbeca na ngoro Ndakĩra theru. mũno nĩ kũhũra kawĩra njeki rĩu. Ĩ nĩ kawĩra gakĩhũrwo njeki rĩu kahe ũndũ ũngĩ. Ĩ nĩ wega matamaka. Ĩ. Ĩ ma. Ngai. No ũkinyĩre o hau. Ngai agatho mũno ma. No ũkinyĩre hau na Ngai areneneha. Ĩ tamaka ma biũ biũ biũ. Ngai. Asante. Thank you my brother. Ĩ rĩu arigwo gĩthingĩraga andũ rĩu nĩ irĩkĩrĩ ciama. Ĩ nĩ ũthiĩ ũkĩmeraga nĩ ciama ũraheirwo nĩ Martin wa Janet na arakũhũrĩra thimũ live live. Yeah. Ĩ ni asante sana. Haya thank you mũno Kameme tũre. Thank you, thank you, thank you, thank you. Asante sana. Ndĩrenda tũrũge ithaa na mbere ya kũrũga ithaa nyambe kũririkania ũhoro wa Farmhood Venture Limited nao nĩ mokĩte na mũgũnda mwega mũno kũrĩa Sagana na mũgũnda ũyũ nĩ mwega no kilomita 2 kuma Makutano na no kilomita 1 tu kuma Keno Marũ na mũgũnda ũyũ nĩ mwega nĩ prime nĩ kũndũ kwega kwĩ maĩ kwĩna thitima 50 by 100 mara na ciringi 450,000 mũthenya wa rũciũ Saturday nĩ gũgathiĩ kuonio andũ magathiĩ kuona mũgũnda ũyũ mũthenya wa Wednesday nĩ magatwara andũ kuona andũ kuonia andũ mũgũnda wa ciringi 400,000 nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũkorane na Farmhood Venture Limited no kũmahũrĩra namba ya thimũ ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka karatangathwo na nĩ tuma na manager wao wa kũrĩa Thika na atwerethera ũhoro wĩgiĩ Farmhood Venture Limited. Namba ya thimũ nĩ ĩno nĩ 0704 000 333. Namba ya Farmhood Venture Limited nĩ 0704 000 333. Waranĩrie nao thaa ici ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda ga ciringi 450,000. Tũthiĩ mburĩki nĩ tũgũcokereria gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndũkagerie gũthenga, maũndũ nĩ mega mũno marĩa ngũharĩrĩirie. Tũgũthiĩ na mbere na kũigua ũhoro wa Amunoni na message nĩ nyingĩ mũno cia andũ arĩa maramũkĩra na kũthikĩrĩria ũhoro. Tũthiĩ. Ũrerorera Kameme TV.